kana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru. Hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie umbĩte ũthingu ta tuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Agakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti, na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩhooto yoe gĩtuĩke mũcithi wake, ningĩ nyitio ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Jesũ agĩũka ihinda ngakorwo, wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tũnyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citũinyarirwo, nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno. Mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai.
atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩ kairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura nĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ mwathani ndoya Ngai yake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũka ngakorwo wega wa mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai.
Shehereria ruongoro agethie kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo eheragia ruo karutorora ruothe na kwĩhokera ngoro ĩno ũjehererie ruo nĩ mawetha nyingĩ eheragia ruo Jehova karutorora ruothe na kwĩhokera ngoro ĩno ũjehererie ruo Ngai wakwa eheragia ruo karutorora ruothe na kwĩhokera ngoro ĩno ũjehererie ruo Aba Fafa eheragia ruo Mũrungu ũrĩ tha nyingĩ karutorora ruothe na kwĩhokera ngoro ĩno ũjehererie ruo Oh, hallelujah. Jehovah nũhotagwo nĩũrĩ hinya mũingĩ Hallelujah. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera Theophilus TV, Murata wa Ngai. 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 Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, ewe Mungu.
sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, sifa zetu Bwana, ewe Mungu wangu. Hakuna mwingine kama wewe. Tunakuabudu asubuhi ya leo. Pokea sifa zetu Bwana, sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, ewe Mungu wangu. Sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, ewe Mungu wangu. Pokea sifa zetu asubuhi ya leo Bwana, tunakuabudu Bwana. You
ya Ngai gũtirĩ na Ngai ũngĩhana tawe rũciinĩ rwa ũmũthĩ Ngai ũtũtuĩre matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tha ciaku Ngai tũgũthathaiya rũciinĩ rwa ũmũthĩ. We give you glory and honor, Father. You are mighty, Father. Tunatamani Bwana kutembea na wewe asubuhi ya leo. Tunatamani kusikia sauti yako Bwana. We worship you Father this morning, my God. Twalinua jina lako tukisema unaishi. Wewe ni Mungu mkuu sana. Wajua hali zetu, wajua mioyo yetu, wajua mawazo yetu Bwana. Nitole moyo mwadhani
maũndũ marĩa shaitani areha mĩtũrĩre-inĩ itũ. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũgĩe na hinya rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai witũ wĩna hinya gũcenjia maũndũ mau makũgĩtĩire hinya. We worship you. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Tũrũ complacency-inĩ yaku Ngai. Nĩ wa gũthathaiya gũkũ Ngai. Nĩtũĩ Ngai wĩ muoyo na ũrĩ hinya. Ĩtĩkĩra Mwathani kũigua ihoya rĩa mũtumia na mũthuri ona mwanake ũyũ rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Ona arĩa othe Mwathani ũkĩte nyũmba yaku rũciinĩ rwa ũmũthĩ. We welcome your blessings, my Father. Komana na ngoro citũ Mwathani. Twĩrirĩrie kũigua mũgambo waku. Twĩrirĩrie gwĩkĩrwo hinya nĩwe. Twĩrirĩrie kũhonio nĩwe Mwathani. We worship you, Lord. Nĩnjoĩ ũhonokio wakwa arĩ muoyo, arĩ muoyo. Nĩnjoĩ ũhonokio wakwa wĩ muoyo Mwathani. You are familiar with all of this, my Father. We worship you this morning. You are able. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. Intervene to your people. We worship you, Father, this morning. Tunajua wewe yu hai Bwana. Tunajua wewe yu hai Bwana. Najua mkombozi wangu anaishi, anaishi. Najua Mkombozi wangu anaishi, anaishi. Najua mkombozi wangu anaishi, anaishi. Mimi najua mkombozi wangu. Najua yu hai Baba. anaishi, anaishi. Najua mkombozi wangu anaishi, Anaishi. Mimi najua najua mkombozi wangu anaishi, anaishi. Baba yetu, asubuhi ya leo twajua ya kwamba wewe waishi ndani yetu kupitia Roho yako Mtakatifu, kupitia Yesu Kristo katika maisha yetu. Hatuwezi bila wewe Bwana. We worship you this morning, my Father. In your mountain there is power. In your mountain there is grace, my Father. In your mountain there is healing, my Father, this morning. In your mountain there is power, my Lord. In your mountain there is deliverance, my God. In your mountain there is anointing, my God. Asante Jehova, tunajua ya kwamba yu hai. Thank you, Father. Endelea kumwambia unajua ya kwamba Mungu wako yu hai. Licha ya mambo
Tunajua Mungu wetu yu hai. Tawala maisha haya Baba, tawala mioyo yetu, tawala jamii zetu Bwana, tawala kanisa yako Bwana, tawala watumishi wako Bwana, tawala wapendwa Bwana, wanakuhitaji asubuhi ya leo, ambao wanapitia mambo mazito katika maisha yao Bwana. Tawala maisha yao Bwana, hawawezi bila wewe Bwana, pia nasi hatuwezi bila wewe. Kanisa yako haiwezi bila wewe Yesu. Roho Mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, tunahitaji neema yako, nguvu zako, watu wakuone Baba wa mbinguni. Nyosha mkono wako, watu wote walisema
Baba yetu, nyosha mkono wako Baba katika maisha ya watu wako. wa mbinguni, We need your hand, my Father. Mkono wako wa baraka, nyosha mkono wako wa huruma Bwana, mkono wako mkono wako wa kutushindania vita hizi Bwana, vita ambazo Bwana tumeshindwa Bwana. waone walisifu jina lako Mungu wetu, tunatamani Baba Baba wa mbinguni, wa mbinguni, wewe tulituumba Bwana kwa huruma zako. nyosha Tunatamani kuona tu, mkono wako usinyamaze Bwana, tuko katika mlima wako Bwana. watu Our desire is you, waone Mungu wetu. walisifu jina lako Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako watu waone walisifu jina lako katika haya maombi Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone walisifu jina lako hivyo ndivyo tuomba asubuhi ya leo Baba. Mungu wetu, wa mbinguni, tuomba Baba ukanyosha mkono wako Bwana nyosha katika maisha yetu Bwana. mkono wako We need your Father. watu Kiasi Bwana. waone Asante Bwana. walisifu jina lako Mataifa yote yanakufahamu
Mungu mwenye nguvu nyingi. usiyeshindwa. Wewe ni Mungu hauwezi ukashindwa. Asubuhi ya leo Bwana twakuinua. Wewe ni Mungu hauwezi Thank you ukashindwa. so much, my Father, because you're wonderful, Lord. Nitwagotea Mungu wa matendo, wabararia. Tondoreka yotahota kwa. Wega yotagaroraka kwa mwadi wa matwine. Wega yotatera. Wega yoterishoka. Nitwagotea na nitwagoshokeria. Ukashindwa na ambayo Thank Bwana you, amekuwa nyotubi magumu wakunone na kwetu. Huwezi wakumwagani. ukashindwa Wega Bwana kuponya huyu yotahota kwa. upendo. Wega Huwezi ukashindwa Bwana kutatua haya mambo. Huwezi ukashindwa Bwana kufungulia huyu ndugu wega Mungu Bwana. yotateraga Huwezi ukashindwa wega Bwana. yoterishokagwa Utiridonoke kumwathani ukakugitira hinya. Baba nitwagotea Twagotea mwathani. twagotea Utiridonoke kuwana kurema. twagotea Utiridonoke kumwathani ukulitwaga. twagotea nitwagotea gawa nitwagotea Usiyeshindwa tu. nitwagotea Baba nitwagotea Wote tunakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, na sisi wote tunakufahamu kuwa wewe ni Mungu Tuinua mikono yetu tukisema ya kwamba huwezi kashindwa na jambo huwezi lolote. ukashindwa na jambo lolote. Wewe ni Mungu mkuu Wewe sana. ni Mungu mkuu zaidi ya yote. Zaidi ya yote twajua wewe Zaidi ya Bwana. yote wewe Wewe ni muumbaji unaweza. wetu, wewe Zaidi ya ulituumba yote Bwana. Baba, wewe ni You are mkuu. familiar with Zaidi ya our yote ways, my Father. tunakupatia heshima na Tunanyenyekea mbele zako shukrani. uinuliwe Bwana. Zaidi ya Pokea yote sifa na wewe utukufu unaweza. Bwana. Zaidi We ya worship you, my yote Father, my unaweza. God. Baba Pokea yetu sifa na utukufu tunakupatia Bwana. sifa na Uinuliwe na tunakupatia uhimidiwe shukrani. Bwana. Twainua mikono Tunafahamu yetu ya kwamba tukisema wewe ni Mungu. unaweza. Tunafahamu Twainua ya vinywa kwamba vyetu unaweza. tukisema unaweza. Tunafahamu ya kwamba Twainua unainua. mikono zetu Tunafahamu tukisema ya kwamba unaweza. unabadilisha hali. Twainua vinywa vyetu Tunafahamu ya tukisema kwamba unabadilisha unaweza. haya mambo. Maana unaweza. Oh, my Father. Baba, tunakupatia We give you sifa praise, na honor, tunakupatia shukrani. Tuko mbele Maana zako, unaweza. Bwana. Twainua Tunatamani, mikono Bwana, zetu kusikia tukisema sauti unaweza. yako. Twainua vinywa vyetu tukisema unaweza. Twainua sauti zetu tukisema unaweza. Baba unaweza. Baba unaweza. Twainua vinywa vyetu tukisema unaweza. Twainua mikono zetu tukisema unaweza. Twainua sauti zetu tukisema unaweza. Maana unaweza. Thank you my Redeemer. Usishindwe kabisa Mungu wangu. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. To you, my Father. Victory belongs to you, my God. Yes, my Redeemer. Victory belongs to you. Victory belongs to you. It belongs to you. Victory belongs to you. Yes, it belongs to God. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to you. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to you. Victory belongs to Jesus.
to you. Oh yes, victory belongs to you. Victory belongs to Jesus. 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 Victory belongs to you. Every situation, my God. Victory belongs to belongs to Jesus. Every battle that we might pass through, my Victory God. belongs to you. Victory is with you. Victory belongs to Jesus. Utatupa ushindi Bwana. Victory belongs to you. Victory belongs to Jesus. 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 Hatutaogopa. Victory belongs to you. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to you. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to you. Victory belongs to Jesus. Shall not fear anything because victory Victory belongs to you, belongs God. to you. Victory belongs to you, my Father. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to you, belongs to you. Every battle, every situation, Victory my God. belongs to This Jesus. morning, my God, victory belongs to you, Father. Victory belongs to you. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to you. Victory belongs to Jesus. We worship you, Father. Victory belongs to you. Thank you, Father. Every situation, every battle, my Victory God. belongs Victory to belongs to you. Jesus. I'm no longer a slave to fear. Thank you, Lord. I am a child of God. Oh, yes, I'm your child. I'm no longer a slave to fear. Oh, yes, my Father. I am a child of God. Oh, yes, my We shall not fear anything. We shall I'm no longer a slave to fear. I am a child of of God. We are the children of God. We shall not fear anything. Child of God, I'll never I'm fear. no longer a slave to fear. I am A child of God.
whatever may bring fear in your life. But we are the children of God this morning. We are no longer slaves anymore of any fear of the devil. I'm no longer a slave to fear. I'm no longer a slave to fear. Tutigwĩtigĩrwo na atĩa Mwathani tũhe hinya. Twĩ ciana ciaku Mwathani. Gũtiramakania maũndũ marĩa twĩhirio nĩ Shaitani. Twĩnayo tũtingĩtoorio Ngai. Kuma nda-inĩ cia aciari aitũ Mwathani nĩwamenyete. Mau mothe ũragerera Ngai nĩoĩ. He is familiar in every that you pass through in your life. He is familiar in all of our ways. Thank you so much, my Redeemer. I'm no longer a slave to fear. I am A child of God. I'm no longer a slave to fear. I am A child of God. Thank you. Thank you. Thank you, Lord. When the place is Worship. His glory comes down. When the praises goes up, His praises comes down. Higher. When the praises goes up, His glory comes down. Higher, higher, higher. When the praises goes up, His glory comes down. Higher, higher, higher. When the praises goes up, His glory comes down. Higher, higher, when the praises goes up, His glory comes down. My God, we worship you this morning. For your holy name. When praises goes up, your praises comes down. Utukufu wako washuka Bwana wakati twakuabudu. Tunaomba utukufu wako ukishuka, ukabadilisha hali ya mtu asubuhi ya leo Bwana. Asubuhi ya leo Bwana, neema yako ikishuka, ukabadilisha hali ya huyu mpendwa. Neema yako ikishuka, ukaponya mtu Bwana. Neema yako ikishuka, ukapanguza mtu machozi. Neema yako ikishuka, ukabadilisha hali ya watu wako. When the praises goes up, your praises comes down. We give you glory, my Father. Tuwahukumia Mwathani, tuwagutia Mwathani. Pokea sifa na utukufu.
Omega.
Naguo nĩ ũndũ wa ũnene waku na ũtugi waku rũciinĩ rũrũ. Nĩkĩo tũrakwĩra, you are Yahweh, Alpha and Omega. Tondũ we nĩwe ũmenyire kũrĩa riũa riumire, we nĩwe ũĩ kũrĩa andũ methire, we nĩwe ũĩ kũrĩa rũhuho rũrauma na kũrĩa rũrorete, we nĩwe ũĩ ũrĩa gũkĩire na ũrĩa gũgũtuka. You are Yahweh, no one can compete with you. Gũtirĩ mũndũ ũngĩũka hau mũtenyerania nake, tondũ gũtirĩ mũndũ ũĩ ũrĩa gũkĩire. Ithuothe tuonire nduma ĩgĩthiĩ, no kũrĩa ĩthire tũtinamĩmenya. Mũndũ nĩ akoragwo na ũhoti wa gũthondeka ũtheri, no mũndũ ndariagia na ũhoti wa gũthondeka nduma. Mũndũ nĩ agĩaga na ũhoti wa kwenja maĩ, no ndoĩ maĩ macio kũrĩa maumaga. Mũndũ nĩ akoragwo na ũhoti wa gwetha ndawa, no ndoĩ ũrĩa cithondekaga mwĩrĩ wa mũndũ acimeria. No we ũĩ tu. You are Alpha and Omega. We ũkoragwo ũnyitĩte kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩrĩro. Ũkoretwo ũnyitĩte muoyo na gĩkuũ. Ũkoragwo ũnyitĩte ndwari na mĩrimũ ya andũ. Ũkoragwo ũnyitĩte maũndũ mothe ma mũndũ. We ũĩ kĩambĩrĩria gĩakwa na kĩrĩkĩrĩro gĩakwa. Rũciinĩ rũrũ ũmũthĩ nĩ twagũthathaiya, rũciinĩ rũrũ ũmũthĩ nĩ twagũtũgeria, rũciinĩ rũrũ ũmũthĩ nĩ twakwambararia, rũciinĩ rũrũ ũmũthĩ twatũgeria rĩtwa rĩaku. Tauga nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũnengera ihinda rĩrĩ rĩa gũka gũgũthathaiya thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, thĩinĩ wa kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gitũ gĩa Shilo, kĩrĩa twambatĩte kwambia mũthenya wa ũmũthĩ, nĩguo tũke tũtũgerie na tũnenehie rĩtwa rĩaku, tũke twambararie rĩtwa rĩaku, tũke tũthathaiye rĩtwa rĩaku, tũke tũtũgeria rĩtwa rĩaku, tũke tuga we wĩ Ebeneza. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia. We ũratũtũmire gũkũ Shilo, tondũ nĩ ũratwĩrire mũthenya wa ira thĩinĩ wa Ezra 10:1 atĩ nĩ kuma tumĩte nja-inĩ yaku, nĩ gũthenga tũthengete wega-inĩ waku, nĩ kuma tumĩte ũtugi-inĩ waku, nĩ gũthiĩ tũthiĩte tukana na ndũrĩrĩ na tukahana ta ciana cia ndũrĩrĩ, nĩ kuma tumĩte magomano-inĩ ma bara. Na tondũ kuma mũthenya ũmũthĩ nĩ twambia gũcoka magomano-inĩ ma bara, tũteithie hawa, tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia. Thengio nĩ ũndũ wa kwambanĩria hamwe na ithuĩ, thengio nĩ ũndũ wa gũtũhe hinya, thengio nĩ ũndũ wa kũhe mĩĩrĩ itũ hinya, thengio nĩ ũndũ wa gũtũhe hinya wa kwarahũka tuka thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. Kwĩ arĩa me thĩinĩ wa Theophilus TV-inĩ, kwĩ arĩa me thĩinĩ wa YouTube na Facebook-inĩ ya Bishop Rachel na Bishop John. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia. Kwĩ arĩa twĩ gũkũ kĩgongona-inĩ, ithuothe twĩ thĩinĩ wa roho ũmwe, nĩguo tũgũthathaiye, tũgũtũgerie, nĩguo twambararie rĩtwa rĩaku rĩnenehe mũno makĩria, tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Tondũ nĩ ũratwĩrire ira kũhetũkĩra wa Bishop Rachel, ũratwĩra atĩ tuoka gwaku nĩ watuonirie mĩhaka, tũteithie kũmenya mĩhaka ĩno, the boundaries that are in your house, the boundaries that are in your kingdom, Lord. Nĩguo Daudi akũhoire, teach me your ways so I may not sin against you. Tũbundithie nĩguo tũtikaume wega-inĩ wako, nĩguo tũtikaume njĩra-inĩ ciako, nĩguo tũtikaume nja-inĩ ciako. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia, tũkĩingĩra kũigua kiugo gĩaku, twarana hamwe na ithuĩ, kinyũkithania hamwe na ithuĩ, thiĩ hamwe na ithuĩ. Tũhoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge Amen, amen, and amen. Amen. Hallelujah. Amen. Karibuni sana.
arĩa tũranyitanĩra thĩinĩ wa kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru mũthenya ũyũ wa Jumatatũ tarĩki 6 mweri wa 3 2023 tũgatĩĩa Ngai na tũkambararia Ngai nĩ ũndũ wa ũnene wake na ũtugi wake ona tha ciake nyingĩ nĩ ũndũ wa gũtũrathima na kĩheo kĩa muoyo ona agatwarahũra tũgũka kũigua kiugo gĩake mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tũkamũnenehia na tũkamwambararia mũno mũno makĩria nĩ ũndũ wa tha ciake na ũtugi wake. Ngamũkaribisha inyuothe tũranyitanĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gitũ kĩa Theophilus Church NJATHA-INI Ngomongo nĩkuo tũrĩ ciro itũ kana mother church itũ kana harĩa tũrutaga hinya witũ kana gĩthima gitũ kĩrĩa tũkaga tũgeka kĩ tũgakua maĩ tũgatwara 44 tũgatwara Kawangware tũgatwara Naikuru tũgatwara Mtaria tũgatwara Nanyuki tũgatwara Naikuru tũgatwara kũndũ guothe kũrĩa twĩhokeire nginya Mombatha tũgatwara guothe kũrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ niĩ nyitĩrĩire mwaro mũthenya wa ũmũthĩ kana nĩ Theophilus 44 nyitĩrĩire mwaro mũthenya wa ũmũthĩ na ngagoca Ngai na ngambararia Ngai nĩ ũndũ wa ũtugi wake na tha ciake nyingĩ nĩ ũndũ wa ũtugi wake na tha ciake. Karibuni sana tutungate hamwe ruci-ini rũrũ rwa ũmũthĩ inyuĩ tũranyitanĩra na inyuĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Karibuni sana. Program ya kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma gĩtigarũrũkĩte kana program ndĩgarũrũkĩte no ũrĩa tu tũtungataga nĩguo tũrathiĩ na mbere gũtungata kiugo kĩa Ngai. Karibuni sana arĩa tũranyitanĩra nao thĩinĩ wa Facebook ya Theophilus TV, Facebook ya Bishop Rachel, Facebook ya Bishop John Githiri. Karibuni sana arĩa tũranyitanĩra nao thĩinĩ wa YouTube channel ya our Bishop John Githiri, YouTube channel ya our mom Bishop Rachel na thĩinĩ wa YouTube channel ya Theophilus TV. Karibuni sana nĩ ũndũ wa ũtugi na tha cia Ngai. Mũthenya wa ira twĩna our mom kũrĩ itũra rĩa 44 nĩ tũrambirie kana arabu tũbundithirie maũndũ mana marĩa tũbatiĩ gũkorwo na mũthenya wa ihinda rĩrĩ rĩa thikũ 7 kana maũndũ marĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩthingata mũno thĩinĩ wa rũgendo-inĩ rũrũ na aratũbundithia aratwĩra thĩinĩ wa Ezra 10 kwambia mũhari wa 1 nĩho tũrambirie Ezra 10 kwambia mũhari wa 1 na nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na kiugo gĩkĩ kana nĩ agũthiĩ na mbere agĩtũrutaga kiugo gĩkĩ tondũ tũtinarikĩrĩria na nĩ kĩrarĩ na cama kana revelation ya kiugo kĩa Ngai na tũrambirie thĩinĩ wa Ezra 10 kwambia mũhari wa 1 na nĩho aratũbundithirie maũndũ mana marĩa Ezra ekire nĩ ũndũ wa gũtaũkwo na kũmenya nĩ maumĩte wega-inĩ wa Ngai nĩ maumĩte ũtugi-inĩ wa Ngai nĩ maumĩte njai-inĩ cia Ngai kana magũrũ ma Ngai na nĩho Ezra amenyire na akĩingĩra thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai akĩingĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na nĩho ũndũ wa mbere Ezra ekire nĩ kũhoya ahoire. Ũngĩhingũra thĩinĩ wa Ezra 10 ndiyo kana nĩ mwakinya. Bwana tukuzwe. Thĩinĩ wa Ezra 10 thĩinĩ wa 565 ngapi 573 ndio kama sijakosea. Ezra 10 kwambia mũhari wa 1 niho tũrathomire na maandĩko ma Ngai marauga ni kufanya ndio tunafanya ndio tuelewe, ni catch up tunafanya ndio tuelewe ũrĩa tũroka tũingĩrĩte mahoya-inĩ ma wiki ĩno ma thikũ 7. Ezra 10 kwambia mũhari wa 1 na rĩrĩ hĩndĩ ĩyo Ezra ahoyaga Ngai akĩmumbũragĩra maũndũ ona akĩrĩraga
ona agĩtungumanagia mbere ya nyũmba ya Ngai agĩkĩũnganĩrwo nĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno kĩa arũme na andũ anja ona ciana kiumĩte kũu Israeli, nĩ ũndũ andũ a kũu nĩ marĩraga mũno. Atĩ Ezra aingĩra nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ kĩekire? Nĩ kũhoya ahoyaga Ngai. Ũndũ wa mbere tũrerirwo waingĩra nyũmba-inĩ ya Ngai tiga gũtuĩka a lazy person, tiga gweterera ũhoero kana ũtongorio. We nĩ wamenya tu ihinda-inĩ rĩa mahoya, koguo tũrerirwo tiga gweterera tiga gweterera reverend witũ kana bishop witũ oke agũtongorie ihoya-inĩ. We nĩ ũramenya biũ ndi rũgendo-inĩ, koguo spirit ya laziness nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩfight nayo, ndĩbatiĩ gũkorwo thĩinĩ witũ. Koguo waingĩra nyũmba-inĩ ya Ngai kĩndũ kĩa mbere ũbatiĩ gũkorwo nĩ kũhoya. Bwana tukuzwe. Tuherie spirit ya laziness na ratwĩra gũtuĩka watalii. Hiyo ndio jina alitumia. Tutige gũtuĩka watalii katika nyumba ya Mungu, kana andũ agũka kwĩrorera, kana mũndũ agũka gũcompare ũyũ ekĩrĩte atĩa, ũyũ ahana atĩa, ahoirie ahana atĩa, agwĩkaga atĩa. Kuwa na mtu kona concentration, una concentrate in your prayers, what you are doing. Kuwa muangalifu, kuwa focus katika uombezi wako. Bwana tukuzwe. Koguo aratwĩra spirit ya laziness tutige na twĩbundithie gũtuĩka andũ prayerful. Tutige kutegemea mambo yote tunabebewa. Kama ni nyumba yako ndathi kwĩra bishop ahoere mwana wakwa, ndathi kwĩra reverend ahoere mũciĩ wakwa. Wacha kukuwa mtu wa kubebewa mzigo sana na wachungaji, wewe una relax. Alituambia hiyo hapana. Akatuambia ni wakati wa sisi kujifunza kuwa waombezi wa kuombea familia zetu, maisha yetu, kazi zetu. Utuike munabii thĩinĩ wa gĩikaro gĩaku, thĩinĩ wa maũndũ maku. Utuike niwe ura control. Bwana tukuzwe. Niwe urathamaka, niwe uraria. Yani ni wewe unajua nitasemaje, wewe ni system unit ya nini. Yani wewe ni mti wa mgongo wa nyumba yako. Usikue mtu mwingine ndio uti wa mgongo wa maisha yako. Siku ile huyo mtu ataondoka, utashindwa cha kufanya. Sasa tuambia kuwa mti wa mgongo katika maisha yako. Akarudia akatuambia dedicate yourself to prayers. Usikue tu mtu wa kukaa, you dedicate yourself into prayers. Na akatuambia ni tofauti kumenya mathaa na mahinda ma kuhoya. Na ratwĩra ũngĩũka thaa ithano mũraika waku oya prayer request nĩ akoragwo athenge. Na we nĩ waingĩra thaa ithano, hĩndĩ ĩyo nĩguo ũramwĩra Ngai ndakũnengera ciana ciakwa. Aratwĩra tumenye mahinda na mathaa makĩrĩa tũrahoera. Kama ni morning, unajua ni mũraika ũrĩkũ ũkoragwo ũreketio hinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ. Ni mabataro marĩkũ, ni hinda rĩa mabataro, ni hinda rĩa thanksgiving. Tondũ hinda rĩa gũcokia ngatho ndũngĩthi kũheneana mabataro. Mũraika thikũria ũcio nĩ acokirie ngatho? Aca, ndinaigua agĩcokia ngatho. Mũraika woka hinda rĩa kuoya mabataro na we nĩ ngatho ũracokia, mũraika akũrio atĩrĩrĩ, he mabataro aheanire? Aca, tondũ ndanaigua ũkĩheana mabataro. Koguo aratwĩra tumenye mahinda na mathaa. Ũndũ ũngĩ Ezra ekire tũreragwo akĩmumbũragĩra maũndũ, confession, to confess. Aratwĩra waingĩra nyũmba-inĩ ya Ngai wacha roho ya unafiki, confess everything. Kĩndũ gĩothe wĩkĩte gĩtarakenia Ngai, gĩkĩega kana gĩkĩũru, confess. Aria ũhoro wa ma, pour your
true, the reality about you. Mwĩrĩ nona niĩ hĩndĩ ĩrĩa ngũrĩraga andũ meciririe niĩ ngũrĩraga nĩ ũndũ wa roho waku, no niĩ nĩ mathĩna magũtũmaga ndĩ. Yani you are confessing in the presence of Lord. Ukamwĩra niĩ hĩndĩ ĩrĩa ngwĩkaga ndikwĩkaga tondũ nĩ ngwendete, niĩ ngũhoyaga nĩguo ninĩre mathĩna. Yani you become the unakuwa mtu wa uko na ukweli, una confess hisia zako katika katika uweponi wa Mungu. Unakuwa mtu wa kuongea hisia zako. Mimi wakati nilikuwa ninafanya, wakati nilikuwa ninakuchekesha, sikuwa nakuchekesha juu ya kitu kingine, kwa sababu nilikuwa nataka unipatie kitu ya kula, nilikuwa nataka unipatie nini, nilikuwa nataka hediria ona maandĩko ni maratwĩra ati acio matiari aitũ, koguo ni amenyaga ni thĩna wa matuĩte aitũ, ati tokorwo we ndũrĩ witũ, tokorwo ndũrĩ wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, no ni ukiragĩrĩria gũikara ũthingu-inĩ na ũhoro wa ma, tondũ nĩ ũrenda kĩ he kĩndũ ũrenda, ndũrĩ kuo tondũ nĩ wendete gũtuĩka mũndũ mũthingu, ndũrĩ kuo tondũ nĩ wendete gũtuĩka mũndũ mũtheru, ndũrĩ kuo tondũ nĩ wendete gũtuĩka mũndũ ũkuĩte kĩgongona kĩa Ngai, wĩ kuo tondũ nĩ he kathĩna wĩnako, na hĩndĩ ĩrĩa kathĩna kau gagathenga nawe nĩ ũgeka kĩ, noguo mũkarĩkania na Ngai. Koguo kutoa hisia zako, unajua napenda Mungu, nimekuja kufanya kitu ya ukweli, aratufunza tuwe watu wa kuconfess mbele za Mungu, na katuambia always seek forgiveness in the presence of God. Usiende kusema kama ninajua, ati zile dhambi zile nilifanya kama ninajua na kama sijui. Zote confess, omba msamaha, nimekutendea mingi, nimetoka njiani zako, naomba unisamehe. Ũndũ ũngĩ Ezra ekaga, koguo nĩ ũrathi ũkinyĩtaga, maũndũ maya tũrabundithagio nĩ our Bishop Rachel mũthenya wa ira. Ũndũ ũngĩ Ezra ekire, ona akĩrĩraga weeping, nĩ arĩraga na nĩguo mama aratwĩrire Ezra arĩraga nĩ ũndũ wa ruo, nĩ ũndũ wa mũndũ, gũtirĩ hingo mũndũ arĩraga nĩ ũndũ wa kũhotwo nĩ kĩndũ, no ndĩre nĩ ũndũ wa kũhotwo nĩ wega wa Ngai, no ndire nĩ ũndũ wa ruo rũrĩa ndĩraigua, no ndire nĩ ũndũ wa mathũgũta marĩa maihũrĩte thĩinĩ wa ngoro. Yani mũndũ nĩ arĩraga nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ. We waingĩra nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩkĩ gĩkũrĩragia? Nĩkĩ gĩkũrĩragia mũno? Nĩ ũrĩ wahotwo nĩ wega wa Ngai ũkarĩra, nĩ ũrĩ warora mawĩko marĩa Ngai anagwĩkĩra ũkarĩra, nĩ ũrĩ wona ũrĩa Ngai areko maũndũ matarĩ mega ũkarĩra, ũgauga Ngai nĩndoka kũrĩra tondũ nĩndaigua ruo, ta ũrĩa Elijah amwĩrire atĩ nĩ ruo rũrandia nĩ ũndũ wa kĩgongona-inĩ gĩaku. Koguo nĩ kũriywo nĩ ruo rũu nginya akaremwo, anashindwa kujizuia kwa sababu ya hiyo uchungu. Sasa tukaambiwa ni wakati wa kujua. Amwe tũrĩragio nĩ ciana citũ, tũrĩragio nĩ athuri aitũ, atumia aitũ, mawĩra maitũ, no gũtirĩ hingo Ngai arĩ atũma ũrĩre. Ndũrĩ wĩkĩra ũkona ũmũthĩ ndĩ muoyo, ũmũthĩ ciara ciakwa nĩ ciraruta wĩra, ũmũthĩ ndathi magũrũ, ũmũthĩ ndahota, ũmũthĩ ũkahũtwo nĩ wega ũcio ũkarĩra. Rĩu aratwĩra waingĩra nyũmba-inĩ ya Ngai, Ezra nĩ arĩrire, nawe withdraw, rekitikira kuhota, wacha kukuwa na roho ngumu, wacha kukuwa na roho kama ya Firaoni. Daudi ni anali uhoro wa moyo ambayo umebubujika, unakubali, unakuwa crushed na uwepo wa Mungu, machozi yanadondoka mbele ya Mungu. Na turerwo woka nyũmba-inĩ ya Ngai, ũrĩa ũhoro wa weeping hagĩkinya handũ Paũlũ nĩ ahoire na akĩra Ngai njehereria mwĩgwa, akĩrwo atĩrĩrĩ, na ahoire maita maitatũ atĩ wega wakwa, my grace is sufficient.
and my strength made perfect in your weaknesses. So wakati usikue mtu, always you are strong in the presence of God. Ngai niendaga kuona your weaknesses, tado strength yake huwa ina made perfect in our weaknesses. Wakati umemwambia nigeretie ninemetu, nigeretie ninemetu, nigere ninem muneneo niwedeokera. Unamwambia I've tried, nimeshindwa. Kuna give up, isi give up na give in. Kuna give up na give in. Give in nile unakubali, I'm a man, I cannot do without God. I have give in the strength of God. The grace of God nimeipe nafasi, nimeifungulia, nimejua without the strength of God I cannot make it. Gutari na hinya wa Ngai ndingihota ona kamwe. Streambanga yo wimbo ati ugitheke hinya wa digetiga ati digetiga na gathakau ugithekia hinya wako digetiga ona gatha ona kamwe. Koguo ni vizuri wakati una weep unamuonesha una give in the strength of God, the grace of God inakuwa sufficient. Wakati unamwambia nimechoka, hii hali imenichosha, fanya jambo katika hivi hali, na yeye anajua umempatia nafasi ya yeye kuja kuwekeza nguvu yake ndani ya maisha yako. Udoge turathomithirio ona agitugumanagia mbere ya nyumba ya Ngai, bowing down, agitugumanagia. Si zile sarakasi huwa tunaona ama zile tunafanyanga za kuvunja viketi, hapana. Roho Mtakatifu anakuanga na utaratibu, na ndirake na wito tutikoragwo na maũndũ macio. Tadu tuge wauna ugoka na ithano, wauna kemu ugoka na ithano. Bwana tukuzwe. Ndiye kana ni ule washera kodo kana hado unapata hizo sarakasi zinakuanga. Ona mwenye ukakorona na spirit ya fear ya kuomba. Jua ujui kama next ni utakuja kama umefanya nini? Ohuretio, oguthitio thi. Ukiona we iguru ugacoka withi. Koguo una bound down. Wacha kukua ati wezi muinamia. Maandiko yanatuambia Wazee 24 wanatoa kofia zao, dhobishi yao hiyo nene, wanaziweka chini. Koguo mundu tajira arathatha iyo ni andu ni athamaki, wanatoa marauta dhobishi yao hiyo nene magaciga thi ta makamatira muthathaia nacio tondu ni munene gukira thumbi icio. Koguo mangi muthathaia nacio ni kumuonia bado. Koguo kiria mareka thumbi ci haha ni kuruta maruta thumbi magaciga kando, makanyarara utongoria wao, makanyarara unene wao, makagira kiene utonga wao, akoya makaiga handu kando, makamwira now it's between I and you. Bwana tukuzwe. Kwa hiyo ukiingia nyumba ya Mungu, toa kila kitu. Hizo titles ambazo uko nazo, nitoi we murathime, nitoi you are big boss, nitoi knowing the presence of God. Tiga guthie we big boss, thie ushige kando, thie we na Ngai, thie uhana kafego karia anyitete
atakanaekĩra nda-inĩ ya mamu wanyu, because before ingire nda-inĩ ya mamu wanyu warĩ rũhĩ-inĩ rwake, atanagũtũma gĩikaro-inĩ kĩu mũciĩ-inĩ ũcio warĩ rũhĩ-inĩ rwake. Koguo always hĩndĩ ĩrĩa ũrathi gũthathaiya Ngai nĩguo tũrerirwo mũthenya wa ira, thiaga wĩ gabĩgũ gaka karĩa arĩ nako thĩinĩ wa guoko. Ndũgathiĩ wĩ kĩrĩa kĩmũndũ kĩnene, thiĩ wĩ kabĩgũ gaka karĩa arĩ nako rũhĩ-inĩ, atĩ arathathaiyo na ciũmbe inya iria ci muoyo, atĩ cina magũtukũ na mũthenya cikĩmwĩra gũthera gũthera niwe. Koguo ũguo nĩguo tũrabundithirio mũthenya wa ira, na nĩ njũĩ nĩ tũrathiĩ na mbere, kana wa mamu nĩ agũkorwo agĩthiĩ na mbere agĩtũruta na maandĩko macio thĩinĩ wa Ezra, na tũrakinyirie mũhari wa cigana. Namba 2 ĩrauga atĩrĩrĩ, nake Shekania wa Jeheri, mũndũ ũmwe wa ariũ a Elamu, akĩarĩria Ezra akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ twagararĩte watho wa Ngai witũ na nĩ tũhikĩtie andũ a nja a bũrũri ũyũ matarĩ a rũrĩrĩ rwitũ, no rĩrĩ he kĩĩrĩgĩrĩro gĩkoniĩ Isiraeli ũhoro-inĩ ũcio. Bwana tukuzwe. Atĩ Shekania akĩmwĩra Ezra, koguo akorire Ezra akĩrĩra nyũmba-inĩ ya Ngai, akĩmwĩra atĩ gĩtũmi kĩrĩa maũndũ maya mothe mokĩte nĩ kuma tumĩte, nĩ twagararĩte watho. Nĩ twĩkĩte kĩ? Nĩ twagararĩte watho, na nĩguo ndenda kuerera kuma hau, boundaries. Bwana tukuzwe. Nĩ twagararĩte. Always have boundaries. Always walk with boundaries. Boundaries niki, kana boundaries citũteithagia naki, kana boundaries ciratũteithia na njĩra ĩrĩkũ, kana niki. Boundary, kana tũkĩambia hau atĩ nĩ twagararĩte watho, koguo nĩ twaingĩra na ngona nĩ thaa ithatũ na ndagĩka ĩmwe. Producer wakwa Jimmy Kiongo, nĩ ihinda rĩa kwagarara ithaa, no menye ndiĩrĩga ndiĩrĩga. Bwana tukuzwe. Koguo ndikahĩtie, ngagoca Ngai, na nĩ mũkũnjĩra wa kanyambu ndikatũme mũgĩite mũtu. Bwana tukuzwe. Koguo ngagoca Ngai na ngambararia Ngai. Ndĩra tũrore ũhoro wa boundaries. Nĩ twagararĩte watho. Tumepita na jana tukaimbishwa hii wimbo na mama, ndoka gwaku wanyonirie watho ũrĩa ũrigicĩirie. Ati tatuambie ndokire waku o muhaka giricĩirie ũgĩcoka ũkĩnyonia watho ũrĩa tuguraga nyũmba-inĩ yaku. Nĩ ndakũhoe ndũwaigire mwĩki-ũru wawe, ũcio nĩ mwana wa ũrĩa mũru. Wow, Bwana tukuzwe. Twithini kana nturarora ũhoro wa boundaries, antũgũkorwo tukĩrora andũ erĩ kana atatũ thĩinĩ wa maandĩko arĩa marugire. Ndenda twambie na mĩhaka. Nĩ twagararĩte watho wa gwaku. Nĩ twagararĩte watho wake, kana tiguo aramwĩra? Nĩ twagararĩte watho wa Ngai witũ.
Koguo boundaries niki kana mihaka niki is a clearly marked line that defines who you are. It's a clearly marked line that defines who you are. Ati boundaries kana mihaka, ndio hiyo mihaka kana ni ucio watho niki ati ni raini ilicoretwo ya kuonania we ni weũ. Koguo mihaka na watho nio ikutuaga mũndũ. Mihaka na watho nio ikuonanagia who you are. Nĩ twĩraga wĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ. Koguo no ũkorwo mũndũ mũhoi mũno no ndũrĩ mĩhaka. No ũkorwo wĩ mũndũ mũini mũno no ndũrĩ mĩhaka. No ũkorwo wĩ mũhunjia mũno tanie no ndirĩ mĩhaka. No ũkorwo ndĩ mũkeni mũno no ndirĩ mĩhaka. Mĩhaka nĩyo ĩrakuonania who you are. Nĩratwĩra wĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ. Bwana tukuzwe. Ona nĩ wonaga hĩndĩ ĩrĩa wacemania na mũndũ ũtarĩ na mĩhaka nĩkĩ wĩkaga? Nĩ kũmũthengera ũmũthengagĩra. Kwa sababu ya nini? Anakukwazanga zaidi. Na instead ya ushinde kama umekasirika nĩkĩ wĩkaga? Nĩ gũthenga ũthengagĩra mũndũ ũcio. Koguo mĩhaka nĩyo ituonagia Ngai witũ no. Na nĩkĩo ũraigua atĩ tuoka gwake kĩndũ kĩambĩrĩria tuonirie nĩ mĩhaka na watho ũrĩa ũramũtua nĩ Ngai. Yani mĩhaka na watho nĩyo ĩratuonia difference between Ngai na ngoma. Tondũ othe magĩkaga maũndũ the same nĩ tũngĩũĩ nĩ the difference. Tũtingĩmenyaga the difference. No nĩ ũndũ wa mĩhaka ĩrĩa Ngai yaigire na watho ũrĩa Ngai yaigire ona kiugo-inĩ gĩake akauga ndikaga na ndiĩkaga na ndiĩkaga. Woka gwako no nginya ũrũmĩrĩre kĩna na kĩna. Woka gwako no nginya wĩkio. Koguo those marked line kana raini icio acorire mĩhaka ĩyo aigire nĩyo ĩratuonia ũyũ nĩye Ngai. Bwana tukuzwe. Koguo nawe ũngĩaga mĩhaka tũtigũkũmenya kana wĩ mwana wa Ngai kana wĩ mwana wa Shaita. Umuthi mũngĩngora thaa ici nĩ ndĩrahunjia gĩthaa kĩu kĩngĩ Pastor Gladys mũngore sina tabu-inĩ ndauga watu wapewe kupewa. Ndĩna mĩhaka. Ona nĩ mũkũrigwo kĩndũ kĩambere mũkũrania ũyũ nĩ mũndũ wa mĩthemba ũrĩkũ. Ni pastor wa aina gani? Haeleweki. Anakuanga ameokoka ama hajaokoka. Nitakuwa ni tondũ ndirĩ na kĩndũ kĩa kũnidefine who am I. Koguo okorwo nĩ ũrenda andũ makũmenye we nĩ we ũ, tiga gũtinda ũgĩtwĩra we who you are. Show us the marked line. Tuonie watho, tuonie mĩhaka ĩrĩa wĩnayo wĩta mũkristiano. Twĩta kanitha wa Theophilus tutigũtinda tũkĩanĩra tuge aca ithuĩ tũhana ũyũ nĩguo mũhaka. Na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ oka ajoin Theophilus aingĩ nĩ maremagwo gũikara mũndũ akauma agathi tondũ wake nĩ aremwo gũikara mĩhaka-inĩ, nĩ aremwo gũikara thĩinĩ wa boundaries. Na ũngĩremwo gũikara thĩinĩ wa mĩhaka-inĩ na boundaries gũtirĩ anointing ya Theophilus ũkũmĩhũthĩra. Bwana tukuzwe. Kĩrathimo kĩrĩa kĩrarekererio gĩtũkwamũkĩra because ya nini? Haufanyi kitu ambayo iliko kwa boundaries. Mwathani agocwo. Na nĩkĩo kuona andũ aingĩ twĩ kĩgongona-inĩ angĩ magoka makarathimwo na magathiĩ tondũ wake ũgatũra hau mwaka wa mbere wa kerĩ wa gatatũ tondũ wake wĩ thĩinĩ wa Theophilus no ndũrĩ thĩinĩ wa mĩhaka ya Theophilus. Ndigana mũranyita ya kũkũ-define we wĩ mũtheophilo. Bwana tukuzwe. Mũndũ ũrĩa wakanire Jesu Kristo Petro erirwo atĩ nĩ kairĩtu karĩa ona mũthiĩre waku
mwarĩrie waku no ta wa Jesu Kristo. Tondũ wake mũndũ ũyũ nĩaikarĩte mĩhaka-inĩ ya Jesu Kristo ngina akanyuithio roho ũrĩa wa Jesu Kristo. Koguo ona mũthiĩre nĩũronania nĩ wa Jesu Kristo, mwĩhumbĩre nĩũronania nĩ wa Jesu Kristo, mũthiĩre na mwarĩrie nĩ wa Jesu Kristo. Koguo tiga gũtinda ũgĩtwĩra aca mũtini supportigi mũtiĩkaga kĩ. Tutakusupport wakati tutajua wewe ni nani. Hatuwezi support kitu ambacho hatujui ni kigani. No ngĩrĩmĩra mbembe na nĩarona nĩ ndudu. Ndudu nĩ mbembe ya njiro. No ngĩrĩmĩra, no ngĩmĩitĩrĩria fertilizer na maĩ, na nĩ ũrona biũ nĩ ndudu. No mbembe ĩrĩa ũrona ĩno nĩ ũgũciara. Ũreka kĩ? Unaiwekea. Ona thĩinĩ wa Johana nĩratwĩra ũhoro wa mũthabibũ. Koguo rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ mĩhaka yaku ya. Do you have boundaries? Nĩ ũrĩ watho? Tondũ ciana citũ tũracirera gũtarĩ watho, na nĩkĩo mũrona magĩka maũndũ maya tondũ gũtirĩ. Na nĩkĩo ũrona nĩ kũrĩ njera. There is cell and hell. Ukikosa kutii watho wa gũkũ ũgũthiĩ kũ? Cell. Warega gũtĩa watho wa igũrũ ũgũthiĩ kũ? Na ngai ya gũkũ no ũrutwo. Ya kũrĩa gũtirĩ kũrutwo. Gũtirĩ atĩ arahũrirwo faĩni tũthi tũmũrute. Tũthĩrathi na cash bill tũmũrute. Ya kũrĩa ndũrĩ gũtirĩ nĩ cash bill. Hakuna. Nĩ wĩikare kũu tene na tene. Koguo nĩ ũkare ũkĩmenyaga difference between hapa na huko ni gani. Hata hapa kuko na ile ya maisha, si ndio? Woho yako ni maisha, imeisha hivyo. Wewe andũ anyu tu moka gũgũcerera, mũndũ moka gũkuona. We ndũkoragwo na hopes atĩ he mũthenya gũgakĩa ũngĩ ũru. We kĩrĩa wetereire nĩ gĩkuũ ice. Koguo nĩ mĩhaka ĩrĩkũ wĩigĩte? Andũ nĩ makũĩ ũcio ti mũndũ wa kũrangarango. Ciana ciaku nĩ ciũĩ he mĩhaka wĩigĩte atĩ gwakwa ndingĩtĩkĩria gĩkĩ. Wĩ mũgima, wĩ mwana, wĩki ndũngĩ gĩkĩ. Uyu ndio mpaka. Ũmũthĩ ũyũ ngina nĩ tũgianaga na baba witũ nĩ ũndũ wa kiugo mathaa. Nĩ mũthire gũcera gwake na ndũĩ nĩ mũrĩ agima. No o ũrĩa watho wake ugaga he indo igĩrĩ citangĩnganĩrĩra nyũmba ithaa rĩmwe. Nduma nawe. Ngina ũmũthĩ ũyũ no tũgianaga tũkamwĩra baba tũrĩa nagũra ma aingĩrie kila kĩndũ athiĩ akahinga gate yake. Nĩ mũkuga kũrĩa mũgũtinda baba na agatinda na cabi haha ona nĩ agũkoma nacio. Mũtinde atindie kĩrũ nĩ mami ndure cabi tũthi tũhingũrĩre arĩa angĩ. Maumako marokire gũthiĩ matinde makĩũrũra kana marokire maikare gũkũ. Tondũ wake nĩ mĩhaka ana feel munavunja mipaka ya kwake. Rĩu tũkiuma tũmwĩre ka baba twathi kũna na nĩtũgũcererwo sawa. Agũtinda akĩũria na nĩ macokire. Ndagũkoma tondũ nĩ araigua nĩ ndĩrenda kwĩhingira gate yakwa. I trust mtu kumfungia gate. Ndĩrenda kwĩhingira gate ya. Tondũ nĩ mĩhaka ĩrĩa igire. Wakwa ndiĩtĩkĩrĩte kĩna. Mwana waku wamuonia mĩhaka, hiyo ndio atafuata. Waku kwamenyekana kwangu no tattoo. Usiwaingia nayo hapa. Either we muhiku, either we mugima kana ke ndukanaingire nayo ko. Hiyo ni watho. Wakwa iyo ni ndamikira ke ndukanaingire ke. Wakwa ndukanaingire unyuite. Hiyo ni X. Wakwa ndukanaingire ati undehere kiria
mũndũrũme mwenzako ati ũyũ nĩ ndĩrenda kũhikia, iyo ni X. Ikara ũwĩke. Rĩu mwana ũyũ ona athinja nwari ana athi aigua twende tuchoro tatu akaririkana watho wa kwao. Mami twanjĩrire hiyo ũcio nĩ watho na nĩ mũheto na gũtirĩ hingo mami no muonie gũtirĩ hingo ga vunja ati yo nini ati ndio utoshe ngauna watho ũcio ati nĩguo ũiganĩre. Ngai nĩ tũthaithaga either ũikare ũrĩa arenda kana ume. Ngai ndatũthaithaga na twĩ ciana ciake, atũmbire na mũhiano wake na agĩtũtũmĩra Jesu Kristo. Rutiga niĩ ndĩrathaitha karicho wakwa ati no menya no mwana no keke, na hiyo ndio tunabeba watoto wanafika mpaka pale. Ngai ndatũthaithaga, atũheire maandĩko na watho, agĩtwĩra ũcio nĩguo watho wakwa na mũhikagie. Mũndũ othe warega kũhingia nĩ amũthaithaga, unakutana na viboko zinakucharaza kweli kweli. Bwana tukuzwe. Koguo tuonie the marked line. Tondũ nĩ cigũteithagia to set the limit. Hĩndĩ ĩrĩa wĩna mĩhaka. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa Ezra mamenyire na kĩndũ kĩa mbere Ezra mamenyire atĩa nĩ twagararĩte watho wa Ngai witũ. Kwa sababu walijua tumeenda beyond watho wale ũrĩkũ, tutikahikie, si ndio? Na nĩ tũhikĩtie andũ anja a bũrũri ũyũ matarĩ a rũrĩrĩ rwitũ. Rĩu watho ũrĩa magararĩte nĩ kũhikia andũ anja imwana ciao gũthi kũhikia mũndũ wa nanja atarĩ wa rũrĩrĩ rwa. Only that. Oguo ati andũ aya ao vijana walienda kutafuta wasichana. Nita Samson athire gwetha Delilah, akiuna watho wa kwao, nake nĩkĩekire nĩ maitho. Tondũ nĩagarara watho ndũrĩ ũndũ ũngĩ. Hĩndĩ ĩrĩa wagarara watho lazima ukutane na consequences ile ziko huko. Bwana tukuzwe. Ati nĩ twagararĩte watho tukahikia limit. Unajua, I cannot go beyond this. Ukijisetia standard, unajua wewe kila mihaka siwezi enda zaidi ya hivi, siwezi fanya zaidi ya hivi. Hata mtu akikupusha juu ndamwambia ndiekaga makeria na andũ aingĩ nĩ marakaraga, na andũ aingĩ nĩ wanakasirika, wengine wanatoka kama wameboeka. Mũndũ ũngĩ agathi akiaragia ũru, ti kwenda. Mũndũ ũcio nĩ acitĩte limit. Ndigithi beyond my limit. When urenda njike tondũ we ndũrĩ na limit, mimi niko na limit. Ndigithi na ingithi makeria ma limit yakwa, I will face the consequences. So wakati uko na limit unajuanga siwezi enda zaidi hapa. Na hĩndĩ ĩrĩa ũkuonie ciana ciaku I have a limit, tũtingithi beyond here, nĩ makũmenya. Bwana tukuzwe. Nĩ ũndũ wa kwaga kuonia ciana we have a limit. Ona mũthuri kana mũtumia ũngĩaga kũmuonia limitation, utakufa na pressure na stress na depression. Tondũ mũndũ ũcio nĩ ũka gũkwĩra ndĩrenda 500,000. We tondũ ndũrenda kũmuonia limit yetu ni hii. 500,000 nĩ kĩndũ kĩngĩ ũra agoka kakwĩra nĩngũthi ũkũndũ ngũngũrĩra mũgũnda ũcio. Nĩngwĩita. Ũgwĩka atĩa? Ũgathi andũ aingĩ tũingĩrĩte mathirĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kwaga limit. Tuko kwa depression. Depression inakukula pole pole. Kwa sababu ya nini? Utaki kuoneshana limit yako. Siwezi enda zaidi hapa. Bwana tukuzwe. Inakusaidia kuset your standard. Wakati umechora the marked line, inakusaidia kuset limit, inakusaidia kuset standard zako. Hauwezi shuka zaidi ya standard yako.
Nijue ndi muhonoku, but I cannot go beyond here. I cannot do this. Ye nijue, no, but I cannot go beyond here. Nijue ndi murata waku, no, I cannot go beyond here. Ye nijue, lakini I cannot go beyond. Nimeset standard zangu. Nilikuwa na Elijah na nilikuwa na Elisha. Hediria Elisha amenyire Elijah ni guthia arathi. Acemanirie na ciana cia anabii. Makamwira atĩrĩ niũĩ mwathi waku nĩ aroyo mũthenya wa ũmũthĩ. Akimwĩra nĩ njũĩ. Alikuwa ameset standard yake. Hakukuwa na haja ya kushinda akiambiwa nĩ njũĩ. Juu standard yake ilikuwa nataka vazi. Double portion. I'm focused with this. Inakusaidia ukiset standard inakusaidia kuwa focus. Tatu kitu kiria a Christian turatuma tukahingishwo. Tukaremwo kumenya nu urari uhoro wa ma na nu urari uhoro wa maheni. Ni kwaga standard, ni kwaga limit, ni kwaga mark line, ni kwaga focus. Tuihotu tuli ahonoki tutuiki ahonoki. Lakini una standard yako, una focus yako, una mark line zako. Ati we namenye ucio uria i wa nguvu. Namenye ucio uria etaitha munene. Patana tuna kimoda uri utoi kana wetaitha munene. Bwana tukuzwe. Na wa set standard ciako. Ona arataria Ngai agukurehera. Ni arataria they are bringing nitasemaje, they are beneficial friends. Connection ile tunaongea kuhusu kule 44. Tudaishi turadi uhoro wa favor ya connection. Connection ile ukugia ya andu ni ile marakurehera umithio. Tigukuru na arata ingi aria matangi guteithia ona. But you have few friends who can, yani unaweza waita within a short period of time. Thina wakuria umanaguo imekuwa solved. No ti arata wa marehe haria mukambia kurania riu tugwika atia. Uramuri tugwika atia na magakuri tugwika atia. Ni moga guguteithia kweli? Uramuri tukugera njira iriku na magakuria tukugera azin mtu wewe umefiwa uretha kiande gia kuririra nake uyu nake ni uyu woka gukuhe pole nake ni ararira. Unajua inabidingi unanyamaza unamwangalia. Ukarigo uyu ararira ki. Tando okodo Ruth Kimani pole ndoka kumuhe kiande. Nini ni ndiraugireria gukira Ruth Kimani. Ruth Kimani agukira andu ria agwe ni kwera ni twamuteithia o maratwira ati tumumuigire tigikake shitige na shitige onania njira kogo tacoka magomano-ini mabara wiyurie ndina mundu umuthi ingituika gitumumu no anyonie njira. Ndina mundu ucio. Ndina mundu umuthi ingituika gitumumu no anyonie njira. Haya undu ungi ohoro wa boundaries ni wamenya. Bwana tukuzwe kugo set your boundaries. He mundu ndenda turore ugwitwo Daudi. Daudi hindi iria Israeli mathire mbara-ini, tondu ndurona ndagika citu cithiite, hindi iria mathire mbara-ini kurua na Afilisti. Daudi ni atigirwo mucii, jeshi yake ikiuma igithi kurua mbara.
na jeshi yake yathi kũrũa mbara. Hau niho oneire mũtumia wĩtagwo Beth Sheba, mũtumia wa ũrĩa. Akĩaga boundaries eta mũthamaki, akĩaga mĩhaka, akĩaga standard, akĩaga limit, akĩaga focus. Agĩka kĩ? Agĩoya mũtumia wa ũrĩa. No menye nĩ kũmuona amuonire agĩthamba. Nĩ ũndũ wa kwaga focus. Ona ndasema nini? Magerio-inĩ mamwe marĩa tũragwa thĩinĩ wamo. Ũnomenya tũragwa nĩ ũndũ wa kĩ? Kwaga focus, kwaga limit, kwaga marked line. Tete nĩ mehia maũtũrĩko marĩa Ngai etire mehia maũtũrĩko nĩmo maratũgia. Waganu wa ũtũrĩko, kwaga standard. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa Samson agire standard, akĩaga limit, akĩaga watho, akĩwagarara, akafail. Bwana tukuzwe. Mũndũ wa mbere ndĩrenda tũrore nĩ mũndũ ũgwĩtwo nĩ wakinya rũgano-inĩ rũu rwĩ thĩinĩ wake. Atĩ rwĩ thĩinĩ wa atĩ wathamaki wa mbere Samueli cigana, ũhoro wa Daudi na mũtumia wa Ũria. Ndĩna nyone kana nĩ mũĩ. Nĩguo tũthiĩ tũrore ũhoro wa tukirora ũhoro wa Daudi. Tutakuwa tukiangalia about choices and conviction na lifestyle. Tutakuwa tukiziangalia. Tukirora ũhoro ũcio wa mĩhaka, choices kana choices ciĩtagwo tena Gĩkũyũ. Njeteire muone maandĩko macio. Ainyuĩ nĩ mwetereire ũhoro wa Samuel wa kĩrĩa Samueli wa kĩrĩ cigana. Samueli wa mbere 10. Wĩcua kana nĩ ngĩci. Acio nĩ ũhoro wa Goliath. Tũraria ũhoro wa Daudi na mũtumia wa Ũria. Tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wa mĩhaka. Ndokire gwaku. Pastor Dan Karanja niona arajira 2 Samuel 11 from verse 1 to 25. Nona ni mwa adu ari twikaini nturahotwo. Samueli wa keri 11. Pastor Dan ni atwira kobie mwe gina 25. Ndakwira tukirora uhoro uyu wa mihaka. Turarora maundu matatu: choices, convictions and lifestyle. Maundu maigana matatu. Tondũ nĩtũgũthiĩ tukimenyaga uhoro wa mihaka. Ino Ezra erirwo ni Shakania mũrũ wa Iriamu atĩ nĩtwagararĩte watho, nĩtũhikĩtie andũ anja a ndũrĩrĩ ingĩ kana a rũrĩrĩ rũngĩ kana bũrũri ũngĩ. Bwana tukuzwe. Na choices kana matua, si choices ndio matua. Ũtũgũkorwo tukirora matua
conviction nĩ gũkorwo convinced nĩ ũndũ. Na tũkũrora ũhoro wa lifestyle. Tũgũthiĩ kahora tũkĩmenyaga Gĩkũyũ pore pore. Ndĩmwĩraga mũkanjohera. Kaingĩ niĩ na Gĩkũyũ tunapita nanga. Thĩinĩ wa Samueli wa kerĩ kwambia mũhari wa 11 kwambia nginya 25. Thank you Pastor Dan Karanja from Theophilus Church Nakoro. No ngĩithĩrie Pastor Margaret. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ, na gũkinya atĩrĩ atĩ mwaka ũyũ ũngĩ wakinya o ihinda rĩrĩa athamaki mahũthĩire kumagara mathiĩ ita-inĩ rĩ, Daudi akĩrekia Joabu ona ndungata iria ingĩ ciake mathiĩ merũmwe ona Israeli othe, nao makĩnina ciana cia Amoni, magĩcoka makĩrigicĩria Raba marĩtunyane, no Daudi we mwene aikarĩte Jerusalem. Number 2, na gũkinya atĩrĩ atĩ o gũgĩthiĩ gũtuĩka rĩ, Daudi agĩũkĩra akiuma gĩtanda-inĩ gĩake agĩceraga kũu igũrũ nyũmba-inĩ yake ya ũthamaki, nake arĩ kũu igũrũ akiona mũndũ wa nja agĩthamba, nake mũndũ wa nja ũcio agĩkorwo arĩ mũthaka mũno akĩonwo. Koguo ti maandĩko marahĩtũkia arĩ mũthaka, nĩ akĩonwo nĩ andũ nĩ arĩ Number 3, nake Daudi agĩkĩrĩkia andũ magatuĩrie ũhoro wa mũndũ wa nja ũcio, nake mũndũ ũmwe akiuga atĩrĩ, githĩ ũcio ti Bathsheba mwarĩ wa Eliamu mũka wa Ũria ũrĩa Mũhiti? Nake Daudi agĩkĩrĩkia andũ makamũgĩre, nake mũndũ wa nja ũcio agĩtonya harĩ we, nake akĩonana nake nĩ gũkorwo nĩakorirwo etheretie ihinda rĩake rĩa mweri, nake agĩcoka kwao mũciĩ. Number 5, nake mũndũ wa nja ũcio agĩkĩgĩa ihu, akĩrekeria Daudi mũndũ akiuga atĩrĩ ndĩ ihu. Number 6, nake Daudi agĩkĩrekeria Joabu mũndũ akĩmwĩra atĩrĩ ndehithĩria Mũhiti ũrĩa wĩtagwo Ũria, nake Joabu agĩgĩtwarithia Ũria he Daudi. Na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Ũria akinyire harĩ we, Daudi akĩmũhoya ũhoro wa ũrĩa Joabu atariĩ, na wĩra na wa ũrĩa ũhoro wa andũ arĩa angĩ ũtariĩ, ona ũhoro wa ũrĩa ĩrathiĩ. Number 8, nake Daudi agĩkĩra Ũria atĩrĩ gĩikũrũke ũthiĩ gwaku mũciĩ wĩthambe magũrũ, nake Ũria agĩgĩthiĩra agĩkiuma he mũthamaki nyũmba, agĩkĩrũmĩrĩrio irio iria ahetwo nĩ mũthamaki. No rĩrĩ Ũria akomire mũromo-inĩ wa nyũmba ya mũthamaki hamwe na ndungata cia mwathi wake ciothe, na ndaigana gũikũrũka gwake mũciĩ. Number 10, na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Daudi aheirwo ũhoro ũcio atĩ Ũria ndanaikũrũka gwake mũciĩ rĩ, Daudi agĩkĩũria Ũria atĩrĩ githĩ ndũkiumĩte rũgendo-inĩ? Nĩkĩ gĩkĩgirĩtie wĩikũrũke gwaku mũciĩ. Number 11, nake Ũria agĩkĩra Daudi atĩrĩ ithandũkũ rĩa Ngai
ona Israeli na Juda maikarĩte ithũnũ-inĩ, onake Joabu mwathi wakwa, ona ndungata cia mwathi wakwa maikarĩte kĩraro-inĩ kĩao kũu werũ-inĩ. Kuona ũguo rĩ, kaĩ niĩ ngũgĩthiĩ gwakwa mũciĩ ngarie na nganyue, ona nyonane na mũka wakwa atĩa? O ta ũrĩa we ũtũũraga muoyo, ona ta ũrĩa ngoro yakwa ĩtũũraga muoyo rĩ, ndingĩka ũndũ ũcio. Number 12, ningĩ Daudi agĩkĩra Uria atĩrĩ, onaguo ũmũthĩ gĩikare haha, na rũciũ ndoke gũkũrekia wĩthiĩre. Tondũ ũcio Uria agĩikara Jerusalemu mũthenya ũcio, ona mũthenya ũyũ ũngĩ wa ĩrĩ. Number 13, na hĩndĩ ĩrĩa Daudi amwĩtire nĩarĩire ona akĩnyua arĩ harĩ we. Nake Daudi agĩgĩtũma arĩo nĩ njohi, na hwa-inĩ akiuma kũu agĩthiĩ gũkoma gĩtanda-inĩ gĩake mena ndungata cia mwathi wake, no rĩrĩ ndaikũrũkire gwake mũciĩ. Number 14, na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ rũci-inĩ Daudi akĩroka kwandĩka marũa akĩmatwarithĩria Joabu na guoko kwa Uria. Agĩkĩandĩka marũa macio agĩkiuga atĩrĩ, twara Uria handũ ha mbere mũno harĩa mbara ĩhĩte mũno, nawe na andũ arĩa angĩ mũhũndũke na thutha mũmũtigĩre agũthwo oragwo. Number 16, gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Joabu arangagĩra itũũra rĩu, akĩiga Uria handũ harĩa amenyete atĩ nĩho njamba irĩ. Number 17, nao andũ a itũũra rĩu makiumagara makĩhũrana na Joabu, na andũ amwe thĩinĩ wa ndungata cia Daudi makĩũragwo, onake Uria ũcio Mũhiti agĩkua. Ngai arotũteithia. Bwana tukuzwe. Twakinyia verse 18, twambĩria verse 1 twakinyia ngina verse 18. Ũyũ kana nĩ twathoma rũgano rũrĩa twĩrĩtwo nĩ ndungata ya Ngai iria ciacemanĩrie Daudi, kwĩna mũtumia wa Uria na kwĩna Uria. Ndĩrenda tũrore andũ erĩ tofauti haha, na mũno mũno tũgũ-concentrate na andũ aya atatũ, Uria, Daudi na mũtumia wa Uria. Uria arĩ kana athamaki ũrĩa rũgano rũrambia mathiĩte kũrũa mbara, kana mathiĩte maumagarĩte nĩarĩ ihinda rĩa kumagara gũthiĩ ita-inĩ kana mbara-inĩ, no Daudi ndathire, atigirwo gwake mũciĩ. Athamaki arĩa angĩ magĩthiĩ kũrũa mbara, agĩtigwo. Ndĩrenda tũcokere number 1 ũnyite. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ mwaka ũyũ ũngĩ wakinya, o ihinda rĩrĩa athamaki mahũthĩire kumagara mathi ita-inĩ rĩ, Daudi akĩrekia Joabu. Daudi ndathire, nĩ gũtũmana atũmanire. Athamaki angĩ magĩthiĩ, Daudi ndathire, koguo atigirwo. Na yarĩ ihinda rĩa athamaki kumagara gũthiĩ, ti kũrekania, tondũ athamaki aya angĩ nĩ maumagarire. No Daudi, maandĩko maratwĩra atĩa? No Daudi arekirie Joabu. Koguo he mahinda mangĩ makinyaga, nĩ ũbatiĩ gwĩka, it's your own responsibility
no we ukorira responsibility ciaku. Wĩthirie wũrĩra responsibility ciaku, watigira Joabu arute wĩra, no nginya haria worĩra, no nginya ũrĩcemania na kĩndũ gĩgũkũgucĩrĩria wĩingĩre magerio-inĩ. Ndiũ kana wanyita Mwathani agocwo. Yarĩ responsibility ya Daudi gũthiĩ mbara-inĩ, ti kũrekania tondũ thamaki nĩ gũthiĩ mathiaga. O torĩa nĩ responsibility yaku we mũtumia kana mũthuri, nĩbatiĩ kũmenya kĩna na kĩna ciana cihana atĩa. No responsibility ũthe ũkamũtigĩra mũirĩtu wa wĩra, nĩ aramenya kana ciana cina uniform, kana ciana nĩ cithire cukuru, nĩ eoĩ kana ciana nĩ cinyuire cai. We wĩ toro, wĩra waku no gwĩtana wĩ bedroom, wamekunywa chai, wamefanya. Responsibility ciaku nĩ watigana nacio. We wĩ ũrĩrĩ itoro, ũkarekia Joabu hau toro-inĩ harĩ ũrĩ. Hau niho instead ya kwarahoka, azin ukipoteria responsibility yako, position yako, haria wathi ucemanagia na igerio utangihota gwĩtiria. Tondũ kĩndũ kĩa mbere nĩ mũndũ utangihota kwarahũkĩra responsibility ciake, ndarĩ na mĩhaka na ndarĩ na limit na ndarĩ na standard. Ani gũtauga tũkwaria ũhoro wa matua, choices, convictions and lifestyle. Daudi agĩtigwo etoro wega akomete. Aya magĩthiĩ mbara-inĩ, gwake nyũmba angalia, angeenda kwa vita, kuna mali angekutana na Bathsheba, agĩthire kũu no arũme atheri angĩonaga na mũndũ ũngĩ nĩagũrũgĩirwo nĩ thakame gũkũ gũngĩ angeona kitu mzuri kama angeenda kwa responsibility yake. Angeenda kwa responsibility yake, hangeona kitu ya kumfanya aingie kwa majaribu. Ini kwa sababu dari na mihaka onaye muthamaki, dari na standard onaye muthamaki, dari na limit onaye muthamaki. Ũgwati agĩkora kũndũ gũtarĩ abatiĩ gũkorwo. Ndio tunasemanga be at the right place, at the right time, with the right people, doing the right thing. Ari gwake is the right place, but not the right time. Alikuwa kwake the right place, but not the right time. Hiyo ndio walichanganyana nayo mahinda. Na mahinda ni mo matuhingicaga muno. Na nikiuraigwa maandiko magatwira ati mundu angirimo gutaũkwo ati nyoni cia rĩera-inĩ nicio mahinda na mathaa, no andu akwa matiũĩ na mathaa. Na nikuo hindiria Daudi amenyire he is a great failure, agoka thĩinĩ wa thaburi. Ani kujira mundu tathoma thaburi wega ni gutaũkwo failure ciothe iria Daudi afacire okire gũciaria nienda correctify. Na nikio ũraigua akĩmwĩra thĩinĩ wa thaburi, I think akamwĩra atĩrĩrĩ, teach me to number my days. Tondũ nĩoĩ kila siku iko na wakati wake. Kuna asubuhi, kuna adhuhuri, kuna alasiri na kuna jioni na kuna usiku. Na kuna usiku wa manane. Mwana tukuzwe. Mahinda alikuwa the right place but the wrong time. Akiona mutumia wethambaga, akicemania na mutumia utari na mihaka, tondũ nake ethambagira njake, akicemania reke ngwĩre ikĩra meciria-inĩ mako o ũrĩa twabundithagio cukuru tukerwo ni mwarimu. Mwalimu witũ ni atwĩraga atĩrĩrĩ, Mr. Hassan alikuwa mwalimu wangu wa Kiswahili, ati au wengine wote
ni vichwa mbaya. Wewe ndio kichwa nzuri. So ajiraga ukiona mtu unaona ni mtu ambaye ako na kichwa mbaya. Anaweza fanya chochote, anaweza sema lolote na ashtuki kwa sababu ni kichwa. Sasa alikuwa ananiambia je, wewe ndio uko na kichwa mzuri. Ukiona mtu akifanya kitu mbaya, jaribu kurekebisha. Lakini nyinyi wote mkiwa vichwa mbaya, inapitana. Bwana tukuzwe. Maandiko makauga atiriri, Bathsheba ni gwithamba yethambaga. Daudi akimwona tondu ndari na mihaka, akimwenda tondu ndari na standard. Jua angekuwa na standard angejua usi bibi yangu. Angejua ndi muthamaki. Dhigi imeenda chini sana. Siwezi chezea hii dhigi. Nimeshuka saa. Yani juguaga anake makiuga uyako down tu sana. Ajaiva bado. Angejua hii sirigia. Ona he mundu ungirora uone unataka mtubishane na yeye. Hapana. Hapana. Unaondokea. Yeye tadhani umemuogopa, lakini unajua hii sirigi yangu. Juko na standard zako. Akiaga standard one muthamaki. Agikenio thie ndomanira thie undehere na mutumia kireo. Agithie gitomana thie muhoere uhoro. Agiuka kirwo no mutumia. Ona despite ya kumenya ni mutumia wa mundu, still kwa sababu lack of limit and standard na marked line boundaries, ati ni mutumia wene nundu wa kwaga boundaries, no hathire na mutumia wa Uria nundu wa kwaga mihaka, nundu wa kwaga boundaries. Nikiwekire ono kimenyaga kuiya ni uru, but still ni waunire watho ukiya. Kuraga ti kwega, ni waunire watho no kiuraga. Ego turero mutikegire nyumba-ini ya Ngai twina uhi. He undu we amenyire ti wega ndireka, no ni wekire. Maandiko ni maregete no ni meki. Koguo tiga kuina rwimbo ruria rurainwo ni aria angi. Menya kanua gakwa kena mihaka. Tokorwo we urukuina rwimbo wa siriri na wa sororo ruria rurainwo ni andu, no ucio uraina wa siriri ndoi kana ni maundu macio ni makananie thiini wa mande. Nuwe ni ui undu ucio ni ukananitio thiini wa maandiko. Ruwe ni uguthi kuina wa siriri na wa sororo. Asha, because ni ui undu ucio ni mukananie, so I have my standard. Ihinda ri ni ihinda ria riu kiu boundaries. Ihinda ri ti ria kumenya ni munene, ni muthamaki, ni mundu ki, ni mundu ki. Ni tuona kina thamaki ni matiwe ki boundaries. Matire miaka. Bwana tukuzwe. Ati ni ndamutrustire tondu ni ndonire ni pastor. Ona pastor rora ena mihaka. Ena mihaka ndari bas potelea mbali. Tutawezana. Bwana tukuzwe. Agita Bathsheba agiuka na makionana nake kimwire. Akimenya kana akitumanirwo ni Bathsheba ndina ihu. Otarume ya kawaida lazima ajue tu kama utinyu ya mbere. Lazima yani ni nature yaro. Ona mwinake nyombo mwirade muritoka kuria niri yakwa. Niri yakwa. Nini chake? Oko yuwa tu mundu wa uria niri yakwa. Niri yao. Bwana tukuzwe. Nini cha yao? Akimenya natafuta vile nitapotelea hii kitu. Natafuta vile nitafunikia hii kitu. Kwa warume mfati kuihoera muno. Mwaigua? George. Mfati kuihoera muno. Na mimi ndo ni marako na
Bwana tukuzwe. Fati kwihoera muno. Ugoga ngeithie ni ndikanakane twana twa. Ona tuigana rimwe ni twaku, turere ni twaku. Spirit isi mzuri. Akimenya uria ethaga uria atafunikia hii dhambi yake. Agitumanira Uria agioka. Akapata Uria ti muthamaki. Ni mundu wa bara. But akona limit. Akona nini? Akona limit. Akona boundaries. Uria akira Uria atiriri, ikorokagwa uthie withambe maguru, uthie wicoco. Uria akihura mathabu, akiuma uja akihura mathabu atia, akamucokeria wega, akamwira atia from verse 11. Nake Uria number 10. Na riri hindi iria Daudi aheirwo uhoro ucio ati Uria si verse, ni verse number 6, number 7. Na riri hindi iria Uria akinyire hari we Daudi, akimuhoya uhoro wa uria Joabu atarie, na wa uria uhoro wa andu aria angi utarie, ona uhoro wa uria ita irathi. Nake Daudi agikira Uria atiri, gikuruke uthie gwaku mucii withambe maguru. From verse 8. Akimwira aikuruke thie thambe ki maguru. Nake Uria agigithiira akiuma he muthamaki nyumba, akirumirerio irio iria ahetwo ni muthamaki. Ni urona Daudi no arenda anataka kufanya nini? Aende nyumbani ndio kuhengeshane kwambio ni ya Uria, lakini niwe maundu kuno atumia ntufati gukoro twe mai mundu angiagira muno ni ufati ku acha oniagira mo ni ufati kwara huko kuri uyu agira uguo ni undu wake tukuruheka undu reka ki arakunikira heka undu no mnye mundu ngigie ugo ngino murie hi ni wagira muno kaurenda ki mundu utakurugagira oke ukure ni arugire ati baba Brace ni inukire ni arugire ena tuhua twambeirie murango-ini tugoka hi mutumia na kifati gwita cifu agifati kuingira nyumba ufati kuingira na cifu tondu ni agira mo ufati kugira cifu cifu ndirenda unjigire ugitiri ni undu wake muthuru wako ni agira muno ona ti guthuka ni agira mo ti kawaida ati rucini agakwira good morning babe, breakfast on bed, ukifati ku atia na rita riu ringi toko miaka 10 na aturakwiraga we ndugukira we. Bwana tukuzwe. Avu rita ringi agoka na breakfast on bed akiri kugira GSU ikuhe ugitiri ukamena ndire na mbeca no kai muthuru wako ni agira mo akimenya akimenya ni agira mo. Number 9. No riri Uria akomire muromo-ini wa nyumba ya muthamaki hamwe na ndungata cia mwathi wake ciothe na ndaigana gwikuruka gwake mucii. Mundu wina standard, mundu wina choice ni athura, because wakati unaretewa choices there is yes or no ama wait. Ni athura ingikuruka tia gwakwa thamiri yake muoyo. Ni mundu wina boundaries, wina mihaka, thamiri yake riu ingithie tia gwakwa ngome wega ndikunike na muringiti ta igwi tumirie rahe Daudi. Twingire number 10. Na riri hindi iria Daudi aheirwo horo ucio ati Uria ndanaikuruka gwake mucii, Daudi agikiuria Uria atiri, githe ndukiumite rugendo-ini niki gikigiritie gwikuruke gwaku mucii? Nake Uria agikira Daudi atiri, ithanduku ria Ngai ona Israeli na Juda
maikarĩte ithũnũ-inĩ, onake Joabu mwathi wakwa, ona ndungata cia mwathi wakwa maikarĩte kĩraro-inĩ kĩao kũu werũ-inĩ. Kuona nĩ ũguo rĩ, kaĩ niĩ ngũgĩthiĩ gwakwa mũciĩ ngarĩe na nganyue, ona nyonane na mũka wakwa atĩa? Ithandũkũ rĩa Ngai rĩnja. Nĩguo aramwĩra rĩkĩ rĩnja. Israeli na Juda menja, mwathi wakwa Joabu enja, arĩa tũrarutithania nao wĩra wa kũrũa menja. Ningĩthiĩ gũkoma thĩiniĩ atĩa? Atĩ ndĩe na nyue na nyonane na mũtumia wakwa? I cannot, because I have boundaries. Wezi kwa sababu niko na agĩchallenge mũthamaki, na umenye nĩ mũthamaki ũrĩa ũtũmanĩte andũ mathi marwe, na nĩ arera andũ thiĩ mũrĩe na ũnyue na angĩmenja. Koguo ti andũ othe me mĩtwe mĩe nĩ ũbatiĩ. Ti kile kĩndũ ũrerwo nĩ mũndũ kuga nĩ ũbatiĩ kũthuthuragia boundaries ciaku cirauga atĩa, mĩhaka yaku ĩrauga atĩa. Akĩmwĩra ndingĩthiĩ, ndingĩhota. Na uwezi angiuna mtu ũrĩa akona boundaries. Ndũngĩcenjia mũndũ ũrĩa wĩna boundaries. Jua anakuanga akijua choices zake ni gani. Bwana tukuzwe. Na unajua kukiwa na choices, ũngĩreherwo hau hagũcagũra, obviously nĩgũkoragwo na kĩ? Na question, urenda kina kana kina, urenda kina kana kina, urenda kina kana kina. No unajua ndirenda kina tondũ kiu nikio hũthage, ndirenda kina tondũ ndihũthagĩra. No mũndũ ũtoĩ nĩkĩ atahũthagĩra. Ona nĩguo ũngĩmenya, ona no mũthiĩ na mũndũ hoteli, no menye mũndũ ũyũ he kĩrĩa ahũthagĩra na kĩrĩa atahũthagĩra. Tondũ ingĩrega ũkamwĩra tũrendia kĩ, nĩranjie order lunch, ageta ndehera kina na kina, na mũkarĩkania ũhoro ũrĩkũ? No hĩ mũndũ ũtoĩ nĩkĩ arenda, ũkamũtwara ũkamwĩra ndwĩtie ranji, rĩu niĩ ngũrĩa kĩ? Bwana atukuzwe. Kuria kĩ? Akoya menu, agitha kĩndũ angĩrĩa aka. Na nĩ mũthenya thaa ici kwarĩte riũa thaa 7, akauga ndehera gatubia. Ona tugwĩtia cocktail kapunguze, ndehera gatu. Afu no udehere tuthambutha, na udehere ni thaa 7. Nindo njega uretia but at the wrong time. No mundu wĩ nĩkĩ arenda, ũkũigua ndehera kamũkimo kiki na kina ogwo. Na he arĩa maroraga thaa ici ndingĩrĩa irio heavy nĩ ũndũ wa saa. Na he mũndũ ũrĩaga ranji arenda kũrĩa heavy, saparie the right food. Mũndũ wĩ nĩkĩ arenda, mũndũ ũkũmũtwara. Na nĩkĩo ũrona rĩmwe atumia nĩ tũtigagwo thutha rĩmwe, mũthuraga gũtwara gũthi gũcagũra ngũ, we ũgathiĩ ũkarora 5,000 wi ũkamwĩra ndũhe icio nguthũke gĩkomba, ũkamenya 1,000 ndĩna ikonia rĩgi ici ngĩũtware kũ? Mũthuri ũyũ akũrutĩte 5,000 athiĩ kũgũrĩre nguo ĩmwe njega, akenage akuona wĩkĩrĩte agake. No we ũrarora kĩ? Nguo ĩmwe 5,000 nengera njigũroge gĩkomba. Ũkĩngũka na mashati ma 50 gĩbaũ, kwanza ũkauga ngũroka ruci-inĩ tene njikũrũke haha. Rĩu mũthuri wahĩtũka na kĩshati, mũthuri akaigua gũkua ngoro. Wahĩtũka na kĩngĩ ũgatinda ũkĩmũria maidia hana atĩa, ũgatinda ũkĩmwĩra maidia nĩ ngwendete, it's okay.
ni sawa. Bwana tukuzwe. Tadu haria no mutumia winikia eda because akona boundaries. Ndenda kina nitothe. Hey gotwathiaga na murata wako gwitwo Reverend. Tugakioyana. Tugathi arĩa all sops. Itakuwa tena ivasi hiyo. Akiria mall hiyo. Sijui ni all sop ama ni roosters. Inakuanga hapa roosters hapo. Mountain Mall. Tugagethie. Mountain Mall. Garden City tutiakinyete hindi yo. Kirathi gitu gitietĩkĩrĩte tuingire ki? Garden City. Tugagethi Mountain Mall. Twĩra murata wako. Na mbere na thutha o mũndũ ena ngiri cigana igĩrĩ tukaingĩra. Rĩu kĩndũ twathiaga tuithia tukirorera nguo ici cio-ini twagia mbeca matugoka kugura ici twatindie tugithiururuka kuguo tukiuga twagia mbeca tugakora itaria mwiciro ndamwire nie ndikwenda wana either uhe ngiri ici cia kuigiriria we nacio mundu umwe agure tuinuke muici tondu twethire kindu kia ngiri gitu kia anoguo ya toro tuonaga na yari ngiri imwe na magana manana ma kindu tugimwira ngute ya toro na twina cio ni Gemwera we maundu ni mbere uhe kana kijirasa au ni irie njire te nie ni ndina maguta werehecia ate niguo nguhoere ũrathimwo nawe ni ngakure ngikimuheci yakwa na tugithi tukigura. Bwana tukuzwe. Umuthi uyu mundu athiaga kugura wina focus. Na nikiona ukijira supermarket wina boundaries wita mutumia. Nuthie ukoya keki, ukoya mugate, ukoya kina. Ni umenyaga ciothe ni ngano, oya kindu kimwe. Either keki kana muga ukauma hau. Ukoya iria, either long life kana ringi ukauma hau. Tondu ina kindu. Nungiona mutumia uraingira ukacemania na wau cihurite cigakinya ngina ndoronekana. Na ni manya mumakuria mathaa meri alafu ciana cikurie supper lunch. Have boundaries. Tauria uria kionania there is difference between I and a king. Ti uhoro wa ngofi ni ngofi iriku wikirite, ti uhoro wa ni ngari iriku ratwara, ti uhoro ni nyumba iriku raikara, ni uhoro na do you have boundaries. Ni marked thine that clearly tell us who you are. Nituamenya uria no ni mundu atagitikira gugutiga, yani ni rafiki ambaye kila mtu atatamani kuwa na yeye. Na Daudi amuonire ethu na ari murata mundu tangikoma ari angimecha. No Daudi amuonire nethu tondu Daudi ndari na boundaries, na nikio rathi kumuragithia andu aria makuite innocently, matikuite kana andu aria maninetwo spiritual death kana makahukio matihukitio ni kindu kingi. Ni boundaries, monanirie boundaries ciao, mihaka yao. Athuria kanitha makiungana makinyitana makiuga aende akiendanga kabisa. Ni mihaka monanirie mundu ucio akiuragwo tondu aria makuonaga withu. Mundu tari mihaka akuonaga withu yake. No mundu wina mihaka ana understand na ana respect. Daudi agichoose kuraga Uria tondu Uria ni arega. Imagine alijaribu gina akimwita akimuhe irio irie gina cina njohi akirio tondu ena boundaries. Ndaikurukire ciamuonirie tu akome hau murako-ini, akiremukumu nina akimutwarithiria bara-ini, akimutuma akimunengera maroa. Amebeba death certificate yake na ajui. Amebeba death certificate yake. Ni wati muno gwikara na mundu utari boundaries. Tondu no akuhe
death certificate yaku utoe, umekue, utore ukuaga death certificate yaku na ndui ni death certificate yaku ukuete, either spiritual ama physical. Nituguka kurora andu matari boundaries, tadu ni thainya na ndagika inya. Conviction niki uramenya niki afata. You hold on to what you know, it's very important. Ndio conviction. Nina hold, nina chukua, nina thamani, na thamania ambacho, kitu ambacho ni kia maana sana. Kitu kiria kikiafata hali ni kitu kiafata, yani unang'ang'ania vitu ambazo ni za maana ndani ya maisha yako. Uria kiona veji kuthikuria na kunywa si ya maana kwa maisha yangu. Kuna watu wanapigana. Ni nini ya maana? Ni kukaa hapa nisikie baridi, nihisi baridi kama vile wengine. Sitaweza kuwa kwa kanisa wengine wakifast, but najua fasting ni ya maana. Sitaweza njoo niko kazi sizipatiwa ruhusa. Sitaweza kufunga ati niende. Hata nikiwapa kwa kazini nitajinyima pamoja na wale wanajinyima. I'm holding on what is important to me. Dija wa bururi wa Kenya ndiye hota guthie tugikara njatha-ini ciro itu hamwe na andu niki ngwika o haha ndi. I will hold on to what is important. Uria ndacokire ita-ini guthi gukoma mbara-ini, o hau ari akomire nja na arithi kana soldiers aria magitagira kihingo-ini, hau niho akomire. Ndikuhota guthie kuri aria ange me ita-ini kuria maikurukite njatha-ini ngomongo Theophilus. Ndikuhota guikuruka kou, no haria ndi nitakita kambi, wakikita kambi. Wakijinyima nitajinyima, wakiomba ninaomba, wakifanya ni mali nipo nina hold on to what is important to me. Odo wa gatatu, horo wa lifestyle. No horo wa lifestyle tukuro ũrathi-ini wa rancha wa service. Atukuru urajira atia? Munenda hurwo? Ndahe urutha rwa kuthie na mbere ta ndagika 15 gukana tigina haria ngoigua rugama na iguru tuthathaie arabu tucokererie tukirora uhoro wa lifestyle. Ni mwaburu na ni mimi kama si wewe, ni mwaburu na ni mimi kama si wewe, hakuna mwingine wa kumwabudu ila ni wewe Yehova, ila ni wewe Yehova. Nimwimbie nani mimi kama si wewe, sio wewe, hakuna mwingine wewe Jehova, ila ni wewe Jehova. Ni mwabudu nani mimi kama sio wewe, mwabudu nani mimi kama sio wewe, hakuna mwingine
haja ya moyo wangu Yesu tu. Nachotaka ni wewe tu. Haja ya moyo wangu Yesu tu. Nachotaka ni wewe tu. Haja ya moyo wangu Yesu tu. Nachotaka ni wewe tu. Haja ya moyo wangu Yesu tu. Haja ya moyo wangu Yesu tu. Nachotaka ni wewe tu. Haja ya moyo wangu Yesu tu. Mwambie nachotaka ni wewe tu. Nachotaka ni wewe tu. Haja ya moyo wangu Yesu tu. Nachotaka ni wewe tu. Haja ya moyo wangu Yesu tu. Ewega Ngai, wega makĩria, wewe ihũrirwo ndatha, ndũgarũrũke. Nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra, nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya.
Ngai wendo cenjagia Mwathani uso wa Bwana aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Omba, omba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Kanisa omba, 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 utafute uso wa Bwana walio mlimani wa Bwana. Omba, omba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Omba usije ukaingia majaribuni, ndugu, usimame mkamilifu mbele za Bwana daima. Omba usije ukaingia majaribuni, ndugu, usimame mkamilifu mbele za Bwana daima. Ndugu, omba, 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 tafute uso wa Bwana. Maombi, maombi, naye kwa siri tukiomba atakujibu kwa wazi. Omba, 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 usichoke kuomba uso wa Bwana aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Kanisa omba, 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 utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Omba usije ukaingia majaribuni, dada, usimame mkamilifu mbele za Bwana daima. Omba usije ukaingia majaribuni, dada, mkamilifu mbele za Bwana daima. Tuombe, omba, omba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Sote tuombe, omba, omba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Gethsemane Yesu aliomba, Baba, mapenzi yatimie. Mungu kwa ajili yako na yangu kampa nguvu akashinda. Omba, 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 utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Omba, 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 utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Nimekukimbilia ewe Baba, nisiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Baba, nisiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Milele, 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 nimekukimbilia ewe Baba, nisiaibike milele. Katika haya maombi, nimekukimbilia ewe Baba, nisiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Jamii yangu na iweka kwako, isiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
kumwambia Mungu asikubali uibike pamoja na jamii yako na maisha yako. Kwako nisiaibike milele. Nikukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Oh, milele, oh, milele, oh, milele, oh, milele, oh. Maisha yetu mbele zako, usikubali tukaimbika Bwana. Tunatamani kusikia sauti yako Bwana, tunatamani kusikia kutoka kwako Bwana, katika mlima wako Bwana. Tumebondeka mbele zako Bwana, tumenyenyekea uonekane maisha yetu. Oh Bwana, wewe mwaminifu. Wakati unaoma nisikie sauti yako, nena nami. Tuinue mikono yetu tumwambie, nena nami Bwana. Nena nami
anene na wewe, anene na moyo wako. Mwambie ukiwa katika mlimani mwa Bwana, katika mlimani mwa Bwana kuna nguvu. Mungu atanena na moyo wako, hata wale watu wanaabudu pamoja nasi asubuhi ya leo. Mwambie anene na moyo wako, mwambie anene na nafsi yako asubuhi ya leo. Moyo wako endelea kuongea na Mungu wako. Mungu wako anaweza, Mungu wako anaweza katatua mambo haya magumu. Nena nami Bwana, nisikie sauti yako. Nena nami Bwana, Baba nena nami. Nena na huyu ndugu Baba, nena na huyu mama, nena na huyu mzee Bwana. Nena na watu wako, nena na watumishi wako Bwana. Nena nami Bwana, isikie sauti yako. Nena nami Bwana, nena nasi Baba. Tumechoka na sauti zingine, tutamani kusikia kutoka kwako na kwa watu ambao Bwana umetuma kwa ajili ya maisha yetu. Kuna watu Mungu ametuma kwa ajili ya maisha yako, utasikia sauti ya Mungu. Tumechoka na hii hali, tumechoka na kufinyiliwa na wachawi na waganga, tumechoka na hizi hali, tumechoka na ufukara na mazito haya Baba, tumechoka na haya mambo, tumechoka na hii hali. Nena na mioyo yetu Bwana, riba baba shandara reka boshere baba, nena na mioyo yetu Baba, riba baba sheri baba kayana. Nena nami Bwana, nisikie sauti yako. Endelea kumwita Mungu wako, endelea kumwambia ukiwa katika mlimani mwa Bwana. Oh, rimashere baba kayano, nena nasi Baba, nena na huyu kijana Bwana, nena Bwana na viongozi wetu Bwana. Oh, tutamani kusikia
tunasikia sauti yako Baba. Reba boko shara baba babo. Reka kakatara babo. Reba baba babo shara baba. Ikayande. We surrender unto you, my Father. You are voice, my Father. Jesus. We surrender, my Father. Nena nasi Baba. Nena na mioyo yetu. Nena na huyu ndugu Bwana. Nena na wote Bwana katika mitandao Bwana. Nena na huyu amefika mwisho, huyu anataka kujitoa uhai Bwana. Nena na huyu Bwana, mazito yamekuwa mengi maishani mwake. Nena na huyu mama Bwana. Nena na hii familia Bwana. Robo sheria. Rika kata robo sharabo. Rebo bobo sharababo. Rika yale. Rikosh. We worship you, Father. Hatuwezi bila wewe Bwana. Tumechoka na hii hali. Tumechoka na haya mambo Bwana. Tumechoka Bwana na watu Bwana. Vita zetu katatua Bwana. Tatua hizi vita Bwana. Haya mambo tumeishi kuombea miaka mingi Bwana. Tuko katika mlima wako Bwana. Riko ya ndaro sharabo. You are able Bwana. You are able Father. You are miracle working God. You are miracle working God. Oh my Father. Machozi haya Bwana. Oh my Father. Wengine walituambia hatuwezi Bwana. Wengine walitufinyiria Bwana. Turuirire Ngai. Turiri kuigwa tumugabo waku Ngai. Rekayana mama zatayana babozaya. Rekayana mama zayana mama yana. Rekayana rebozita yana mama zayana. Rekayana mama zia rekayana bo. Remazikayana mama zayana ribabazaya. We worship you, Jesus. Rekayana mama zikayana. Help us to send the standards and limits, Lord. We worship you, Lord. Sema Bwana, moyo wangu isikie sauti yako. Bwana nena, nena na. Mwambie nena na mimi. Nena nami Bwana. Sema Bwana, moyo wangu isikie sauti yako. Nena, nena na. Naomba nena nami Bwana. Sema Bwana, moyo wangu isikie sauti yako. Hallelujah. Nena. Asubuhi ya leo ninaomba Bwana nena nami. Nena nami Bwana. Nena na moyo wangu. Na moyo wangu isikie sauti yako. Kwa
masikio yangu nataka tu kusikia sauti yako. Naomba kusikia sauti yako Yesu. Naomba useme tu nami Mfalme. Sema nami. Nakuomba. Hallelujah. Sauti yako. Hallelujah. Nena juu ya jamii yangu Bwana. Nena nami. Nena juu ya jamii yangu nisikie sauti yako. Sikie sauti yako. Nena Bwana. Hallelujah. Bwana nena. Nena nami mchana huu leo Mfalme. Nena nami. Nena nami Bwana. Sikie sauti yako. Nena nami Bwana. Bwana nena. Nena nami. Nena juu ya kanisa lako. Nena nami. Nena nami Bwana. Sema Bwana na moyo wangu nisikie sauti yako. Bwana nena. Nena nami. Naomba. Nena nami. Nena nami Bwana. Sema Bwana na moyo wangu nisikie sauti yako. Bwana nena. Nena nami. Nena nami. Nena nami Bwana. Sema Bwana na moyo wangu nisikie sauti yako. Bwana nena. Nena nami. Naomba. Nena nami Bwana. Nena Bwana. Nisikie sauti yako. Bwana nena. Nena nami. Nena nami. Nami. Nena nami Bwana. Sema Bwana na moyo wangu nisikie sauti yako. Kuabudiwa, kuheshimiwa ni wewe Mungu. Mungu mwenye nguvu, astahili heshima zote. Kuabudiwa, kuheshimiwa ni wewe Mungu. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe Mungu. Mungu mwenye nguvu,
wakuabudiwa, kuheshimiwa ni wewe, wakuabudiwa, heshimiwa ni wewe, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Ukisema ndio, kupinga hakuna. Ukisema ndio, yaweza kupinga hakuna. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote, wakuabudiwa, kuheshimiwa ni wewe, Mungu wakuabudiwa, heshimiwa ni wewe, Mungu mwenye nguvu, heshima zote. Ukisema ndio, weza kupinga hakuna. Ukisema kupinga akifua zae kupinga akisema ndio, nani yaweza kupinga hakuna. Wakuabudiwa, heshimiwa ni wewe, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote, Mungu mwenye heshima zote. Mwabudu asubuhi ya leo, mwambie wakuabudiwa ni wewe, wakutukuzwa ni wewe, wakuheshimiwa ni wewe. Ninaweka yangu chini, ninaweka mamlaka yangu chini, ninaweka vyeo vyangu chini, ninaweka majina matamu ambayo ninaitwa duniani chini, nikuabudu, nikutukuze asubuhi ya leo, nikuabudu, niseme wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe, wakutukuzwa ni wewe, wakuinamiwa ni wewe, wakusujudiwa ni wewe. Wewe ukisema ndio, nani awezaye kupingana na wewe? Ukisema umefungua, ukisema umebariki, ukifungua mlango mmoja, wafunga ule mwingine. Tunakuabudu, tunakusujudu, tunakutukuza,
tunakuhimidi Mfalme, hakuna wa kufananishwa na wewe. Gũtirĩ na gũtirĩ igũgũkagĩa Ngai ũngĩtaũra, gũtirĩ igũgũkagĩa mũnene taũra, gũtirĩ igũgũkagĩa, gũtirĩ igũgũkagĩa. Ũgũtũũra wĩ wika, ũgũtũũra tene, we ũtũire tene na tene, we ũtũire kuma hĩndĩ ya agu na agu. Nĩtwagũthathaiya, nĩtwakwambararia, nĩtwagũtũũgĩria, twakũnenehia, twathathaiya rĩtwa rĩaku. We worship you, Lord. We glorify your name. Gũtirĩ ũngĩtaũra wawe Ngai mũnene, ti-itherũ nĩwagĩrĩire. Gũtirĩ ũngĩtaũra wawe Ngai mũnene, amũkĩra ũci, ti-itherũ wagĩrĩire. Gũtirĩ igũgũkagĩa, gũtirĩ igũgũtwetereire gũkagĩa, gũtirĩ igũtwetereire gũkagĩa ũngĩtaũra. Kĩrĩa tũkoragwo twetereire nĩ gũcoka kwa mũrũguo Jesũ Kristo, no tũtikoragwo twetereire Ngai ĩngĩ ĩkeyumĩria, tũtikoragwo twetereire mũhianano ũngĩ. Ithuĩ tũĩ we Ngai mũtũũra muoyo, ithuĩ tũtiũĩ gũkuua tũkahi, ithuĩ tũtiũĩ tondũ tũtirĩ na gũtirĩ igũgũkagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe. Ũgũtũũra ũgooce, gũtũũra ũnenehagio, ũgũtũũra wambararagia tene na tene, we ũtacenjagia na gũtirĩ igũgacenjia. Nĩndagũthathaiya, nĩndakwambararia, nĩndagũtũũgĩria mũno makĩria. We worship you, Jesus. We worship you, Lord. Ũgũtũũra wĩ mũtheru, mũtheru, we mũtheru, we ũteumaga njĩra rũrũrũka-inĩ, we mũtheru, we mũtheru, we mũtheru, we ũteumaga njĩra rũrũrũka-inĩ, we mũtheru,
Ngai-inĩ wĩ mũtheru wa gũthathaiya. Mũtheru we ũtemaga njĩra irurũrũka-inĩ wĩ mũtheru twauga mũtheru we mũtheru we ũtemaga njĩra irurũrũka-inĩ wĩ mũtheru twakwambararia. Hallelujah. Eni njĩra irurũrũka-inĩ we mwarĩria wa mahĩndĩ momũ. Eni hallelujah temaga njĩra irurũrũka-inĩ wĩ mũtheru we muonia wa mahĩndĩ momũ. Hallelujah mũtheru we ũtemaga njĩra irurũrũka-inĩ we wonagĩra arĩa matorĩ na njĩra arĩa matumanĩirwo ũkamatemera njĩra arĩa makinyĩte mũico ũgatuĩka mwĩhoko ũrĩ wa we mwakĩambĩrĩria kĩa mwĩhoko. Eni we mũtheru we ũtemaga njĩra irurũrũka-inĩ wĩ mũtheru we waragĩria mahĩndĩ matarĩ na mwĩhoko. Gĩtuamba-inĩ ũkamarĩria makarahũka. Eni we ũtemaga njĩra irurũrũka-inĩ wĩ mũtheru we ũhonagia mĩrimũ ĩrĩa ndagĩtarĩ maremetwo. Eni hallelujah njĩra irurũrũka-inĩ twagũthathaiya. Hallelujah mũtheru eni we ũtemaga njĩra irurũrũka. Hallelujah we ũtũire wĩ mwĩhoko witũ. We mũtheru eni we ũtemaga njĩra irurũrũka-inĩ wĩ mũtheru twakwĩra
muoyo ũtamburukagiaga guoko gwaku kĩndũ gĩothe kĩmũhũmũ gĩkagĩa na muoyo. Kũndũ mũndũ atangĩciria ũgatema njĩra, nĩtwagũthathaiya, nĩtwagũtũgeria, nĩtwakwambararia, nĩtwakũnenehia. We worship you, Lord. We worship you, Jesus. Kĩrĩa ũrĩ nĩ mũtemi wa njĩra. Jehovah. We thank you for each and everything, Lord. Twagũcokeria ngatho, twakwambararia mũno, twagũtogeria mũno, twakũnenehia mũno, twagwĩtigĩra mũno, twagũthathaiya mũno. You're worthy, O Lord. You're holy, Jesus. You're worthy, mighty Father. Have your way, Lord. Have your way, Jehovah, Lord. Have your way, King of all the glory. We love you, Jesus. We love you, King of all the glory. We honor your presence, O God. We honor your power, Lord. We worship you. Twagũcokeria ngatho. Tunakuabudu mfalme wa falme. Tunalitukuza jina lako, tunaliinua jina lako, tunaliabudu jina lako, tunalipa sifa jina lako mfalme. Wewe ni mkuu, wewe ni Mungu mweza, uinuliwe milele, uabudiwe milele. Niwe date ya ruci-ini rũmũthĩ, niwe ndambararia ruci-ini rũmũthĩ, niwe ndatogeria ruci-ini rũmũthĩ. Ndanyihia mũno ngĩgũtogeria, ndanyihia mũno ngĩkwambararia, ndahoera ngoro yakwa na meciria makwa. Theria tu na thakame yaku Jesu Kristo. Ndahoya gũtherio nĩwe Ngai,
ndahoya gũtherio nĩwe Ngai. Theria mwĩrĩ wakwa Ngai, theria meciria makwa Ngai, theria ngoro yakwa Ngai, theria mũtũũra muoyo. Ndeneana na harĩ we kĩgongona kĩa matu-inĩ, thuthuria ngoro ĩno yakwa mũtũũra muoyo, thuthuria meciria makwa, thuthuria mwĩrĩ ũyũ wakwa, kĩrĩa gĩtagĩrĩire thĩinĩ wakwa ũkĩrutũrũre nĩ tondũ wa hinya waku, kĩrĩa gĩtagĩrĩire thĩinĩ wakwa ũkĩrutũrũre nĩ tondũ wĩ Ngai. Twagũtĩĩa mũno na twakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai. Theria meciria maya, theria rũrĩmĩ rwakwa Ngai, ndeithia igongona rĩrĩa ngũkũrutĩra rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka. Ihinda rĩrĩ rĩa thikũ 7 ndeneana na kũrĩ we, ngwenda gũthuthurio nĩwe Ngai, ngwenda gũtherio nĩwe Ngai, ngwenda gũthondekwo nĩwe Ngai, ngwenda Ngai mũtũũra muoyo kũharĩrĩrio nĩwe, iharĩrĩria riumĩte gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki nĩ tondũ wa wega waku. Ndakũgoca na ndakũnenehia, wĩ mwĩhokeku Ngai na wĩ mũtheru, wĩ mũtugi na wĩ mũnene. Ndagũtĩĩa mũno, ndakũnenehia mũno, ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũtugi waku. Have your way, Lord. Search my heart, search me, O God, search my mind, Jehovah Lord. Search me, my Father. I've surrendered everything unto you, God. Search me, mighty Father. Thuthuria tu Ngai. Ninakuabudu Mungu wangu, nene na moyo wangu, nene na mawazo yangu. Nimejisalimisha kwako Mfalme ili unene nami. Nena na mimi, nena na moyo wangu, nena na mawazo yangu, nena nami Mungu wangu. Ninakuabudu tu na kulitukuza jina lako. Unastahili sifa, unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa, unastahili kutukuzwa milele. Wewe ni Mungu mkuu. Nena nami Bwana, sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako Bwana. Nena nami, nena nami Bwana, sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako Bwana. Nena nami, nena nami Bwana, sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako Bwana. Nena nami, mwambie nene na wewe. Nena nami Bwana, mwambie aseme na moyo wangu, nisikie sauti yako Bwana. Nena nami, mwambie tena. Nena nami Bwana, sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako Bwana. Nena nami,
nimechoka na sauti zote, natamani unene nami, nisikie sauti yako Bwana, nena nami, nena nami Bwana, sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako Bwana, nena nami. Nena nami Bwana, sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako Bwana, nena nami, nena nami Bwana, sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako Bwana, nena nami. Thank you Jesus. Nena nasi Mfalme, tunakuabudu. Nena na mioyo yetu, araniria hamwe na ithuĩ Ngai. Turenda kuigua mugambo waku, turenda kuigua tu ukiaraniria hamwe na ithuĩ. Twaririe Ngai, ariria ngoro citũ, ariria meciria maitũ. Ndagũtĩĩa na ndakũgoca, twaririe tu Ngai, twĩrirĩirie mũgambo waku, twĩrirĩirie mĩario yaku Ngai. Tũkĩte kĩrĩma-inĩ gĩkĩ nĩgetha twaririe Ngai, twĩrirĩirie kuigua mũgambo waku, twĩrirĩirie kuigua ndũmĩrĩri yaku, nĩ twĩrirĩirie gũkũigua we wiki. Nena nasi Mfalme, isiwe ni kawaida kukusanyika mahali hapa kwenye madhabahu haya yako. Nena nasi, nena nasi, nena nasi, nena nasi Mfalme. Speak to us, O God. Speak to us once more. We are eagerly waiting to hear from you, O Lord. We are eagerly waiting to hear your voice, O God. We've opened our ears just to listen to your voice, O God, and to listen to your message, O Jehovah. May you speak to us, God. May you speak to us, Father. We worship you. We worship you, Jehovah, Lord. We worship you, King of all the glory. We worship you, Jehovah, Lord. We worship you, mighty Father. Nena nasi Mfalme, nena na mioyo yetu Mfalme, nena nasi Mungu uishie milele. Tunakuabudu, tunakupenda, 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 tunakupenda Mungu wetu, ukitie kwenye kiti chako cha enzi. Tunakupenda, tumekupenda, tumekuchagua. Lord, we worship you.
Lord, we worship you. Lord, we worship you. We worship you, Lord. We worship you, Lord. Tunakupenda. Nena na mioyo yetu. Nena na watu wako. Nena nasi Mfalme. Tumura kanua gaku tu wabararie rĩtwa rĩa Ngai.
mwire nĩ ndĩrirĩirie gũgakorwo ita-inĩ rĩrĩa rĩkoiga gũthera wĩ mũtheru njigwĩra tha Ngai ndirikana Ngai ndirikana kĩgongona kĩa matũ-inĩ ndĩrirĩirie gũgakuona maitho kwa maitho ũkĩhumba thũmbĩ mũtwe ũkĩhe rĩtwa rĩngĩ rĩerũ nĩ ndĩrirĩirie wakinya gĩikaro-inĩ kĩu ũthagathagaga ũtukũ na mũthenya atĩ ũthagathagagĩra gĩikaro kĩarĩko goka ũnjoe nĩ ndĩrirĩirie wakinya gĩikaro kĩu ndeithia gũtĩa ũũgĩ waku ndeithia gũgwathĩkĩra ndeithia gũkũigua rĩrĩa ndĩ gũkũ thĩ ndeithia tu Ngai ndeithia gũthikĩrĩria mũgambo waku ndeithia gwathĩkĩra ũũgĩ waku ndeithia tu nĩ tondũ wa hinya waku ndeithia tu nĩ tondũ wa tha ciaku ndeithia tu nĩ tondũ wa ũtugi waku ndahoya gũteithio nĩwe ndahoya kũririkanwo nĩwe ndĩrirĩirie tu gũkinya gĩikaro kĩu gĩtheruma gũkinya gĩikaro kĩu kũragũcerwo nĩ araika nĩ ndĩrirĩirie ndagũthathaia mũno ndakũgoca mũno ndakwambararia mũno ndeithia tu ndua mwamatigaria arĩa maragũthathaia na mana roho ndua mwamatigaria arĩa marakũinamĩrĩra na mana roho nĩ tondũ wa wega waku nĩ tondũ wĩ mwega tunakuabudu Mungu wetu tunakupa sifa tunakuinua wĩ mũtheru Ngai wĩ Ngai mwega wĩ Ngai mũnene wĩ Ngai wagĩrĩire kũgocwo wĩ Ngai wagĩrĩire kwambarario wĩ Ngai wagĩrĩire gũtũgĩrio nĩ ndagũtĩa nĩ ndakũnenehia nĩ ndakũhe ũgoci wothe nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru nĩ twakũnenehia. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. We worship you, Lord. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha, you are Omega. We give you the glory. We give you all the glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you
worship you alone. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. Hallelujah. Can you lift your hands up as we worship the Lord once again? We give you all the glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. Lord, we worship you. We give you We worship you, Jesus. all glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. Mwanzo tena mwisho. Wastahili Bwana, wastahili Bwana. Worship Jesus. Wewe ni mwanzo tena mwisho. Wastahili Bwana. Thank you, Jesus. Jesus, we welcome your presence. Jehova Mungu, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Jehova Mungu, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Jehova Mungu, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu Kama wewe, Jehova Mungu, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Amen. Ũguo nĩguo twoiga, gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Wĩ mũtheru mũno, wĩ mũtugi mũno, wĩ mwĩhokeku mũno, wĩ mwagĩrĩru mũno Ngai. Nĩ twagũthathaiya we wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki Jehova Ngai. Gĩtĩ kĩu ndũkagĩrĩria mĩndĩ na mĩndĩ. We ndwathũrirwo nĩ mũndũ. Gũtirĩ ũngĩheana kĩhumo gĩaku. Gũtirĩ ũngĩtarĩria kĩambĩrĩria gĩaku. Gũtirĩ ũngĩtarĩria gĩtagatĩ gĩaku Ngai kana mũico waku. Gwĩtagwo Ngai kĩriga. Na rĩrĩa Musa endire gũkũmenya, wamwĩrire we nĩwe. Ndũire o ta ũrĩa ũtũraga nĩguo ũtariĩ. Koguo ndũrĩ kĩambĩrĩria, ndũrĩ gĩtagatĩ. Wĩ Ngai, nĩ tũkwendete.
na nikio twi kigongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church NJATHA-INI ngomoko tũgĩgũthathaiya tu, tũgĩkũgoca tu, tũgĩkwĩra kuma ngoro-inĩ citũ na thĩiniĩ nĩ tũkwendete. Ngai nĩ tũkwendete. Mũthamaki ũrĩ tha nĩ tũkwendete. Ngai mwene hinya wothe nĩ tũkwendete. Ngai mũtheru nĩ tũkwendete. Thĩiniĩ waku Daudi aroigire gũtirĩ maũndũ ma wogogani. Wĩ mũtheru, wĩ mũthingu, na wĩ Ngai mũnene. Twagũthathaiya na twakũnenehia. We nĩwe kĩhumo gĩa ũthingu tondũ we wĩ mũthingu. Nĩ twakũnenehia. We mũtambũrũkia wa thĩ ĩno atĩ ũngĩenda kũnina thĩ ĩ guoko-inĩ gwaku. No ũrĩa ũngĩenda gwĩka nayo ona ithuĩ twĩ guoko-inĩ gwaku. Ũngiuga tũtũũre muoyo tũgũtũũra muoyo. Ũngiuga tũthiĩ ũkiri-inĩ kũrĩa maithe maitũ na manyina makomete, gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Nĩkĩo ũroiga hinya wothe nĩ waku Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ gũtarĩ ũngĩ ũngĩhota gwĩka tawe. Twakwĩnyihĩria mũno Ngai ũrĩa ũtuaga maũndũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtua itua tarĩaku. Twakwĩnyihĩria mũno Ngai ũhingagia maũndũ. Gwĩtagwo ĩĩ. Aca yaku nĩ aca, ĩĩ yaku nĩ ĩĩ. Nĩ twakwĩnyihĩria. Ũrainamĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 makiugaga wĩ mũtheru. Marutaga thũmbĩ ciao mĩtwe, magaciga mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki, magĩgũthathaiya. Ciũmbe 4 iria irĩ muoyo ithiaga mbere igacoka mwena na mwena igĩtumũraga tũnua twao ikiugaga gũthera wĩ mũtheru. Cigĩtwo hau nĩwe nĩgetha cikũgocage na tũnua twao. Nĩ twagũthathaiya. Na ithuĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ niwe tũrathathaiya. Ngai mwene hinya wothe, Ngai mwene thĩ ĩno yothe, niwe tũrathathaiya. Tuoka gũkwĩra nĩ ũkĩrĩte ngai cia mĩhianano iria ciakĩtwo na gold, silver na bronze. Nĩ ũcikĩrĩte ciothe. Tuoka gũkwĩra ndũngĩigananio nacio, ndũngĩringithanio nacio. We ndũkuagwo na ndũrĩ wakuo, no cio nĩ ikuagwo. We ndũgĩaga gĩko, cio nĩ igĩaga gĩko na ikahũrwo. Nĩ twakũnenehia na nĩ twagũthathaiya. Thĩiniĩ wacio tũnua-inĩ twao tũtitariĩ ta gaku, tondũ gaku gatariĩ ta rũhiũ rũnore na mĩena yothe. Umaga thĩiniĩ waku nĩ nĩmbĩ cia mwaki. Ngai citiumaga nĩ nĩmbĩ cia mwaki. Nĩ twakwĩnyihĩria. Maitho maku matario nĩ nĩmbĩ cia mwaki. Ni kama miale ya jua rĩrĩa merekeire Johana woguũrio nĩ kũgwagũire agĩgwa thĩ magũrũ-inĩ maku nĩgetha gũthathaiye. Nĩ twagũthathaiya. Thĩiniĩ waku kumaga mwaki. Nĩ twagũthathaiya. Kuma tu-inĩ ũrĩ nĩ kũrĩ kĩgongona, atĩ nĩ kiumaga ndogo na nĩ kiumaga mwaki. Nĩ twagũthathaiya. Nĩ twakũnenehia mũno. Kũu twathoma kiugo nĩkuo tũmaga araika aku arĩa 7 magatonya kuo makiumaga makuĩte mũndũ mbakũri 7 cia marakara maku. Nĩ twagũthathaiya. Nĩ twakũnenehia mũno, twagwĩtigĩra mũno, twakũnenehia mũno, twagũtũgĩria mũno, nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ngai witũ wĩ mũtheru. Ngai witũ wĩ mũtheru. Ngai witũ wĩ mũnene. Ngai witũ nĩ twagwĩtigĩra. Ngai witũ twagũtĩĩa. Twĩ gũkũ thĩ twagira ngai ingĩ ciothe kĩene, tũtingĩcinamĩrĩra, tũtigacirongoria. Nĩ tũĩ Ngai ũrĩa tũhoyaga
nĩ tũĩ Ngai ũrĩa twĩtaga. Twagũthathaiya mũno, twakũnenehia mũno, twagũtũgĩria mũno. Nĩ tũkũĩ umaga mwaki thĩinĩ waku. Twagũthathaiya tu. Angĩkorwo tu nĩ mĩhũmũ ya maniũrũ maku matũmire maĩ maiganĩrĩre hĩba, nĩ twagũthathaiya, nĩ twagũthathaiya. Joshua na ita rĩa Isiraeli rĩrĩa ibuku rĩrĩa rĩakuĩte kĩrĩkanĩro, ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro rĩakinya magũrũ ma thĩnjĩri Ngai, makinya ngithio Jordan, maĩ magĩkũrĩra tondũ nĩwe warĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩu. Nĩ twagũthathaiya. Nĩkĩ kĩngĩhota gwĩtiria mbere yaku? Nĩkĩ kĩngĩhota gwĩtiria mbere yaku? Ona Goliathi we mũnene akĩinamĩrĩrwo nĩ Afilisti, watũmirie athire, watũmwe niwe wamũninire kũhetũkĩra tu kĩrĩa kĩarĩ guoko-inĩ kwa ndungata yaku. Nĩ twagũthathaiya. We wanakurumania thamaki, wanamatwara ũkiri-inĩ gũtarĩ ũngĩkũria kĩũria. Nĩ twagũthathaiya. We ũninaga thĩ kũhetũkĩra gĩthingithia, we ũninaga thĩ kũhetũkĩra maĩ, we ũninaga thĩ kũhetũkĩra mĩrimũ. Nĩ twagwĩtigĩra mũno, twagũthathaiya mũno. Tũiga gũthera wĩ mũtheru, gũtũgĩra nĩ ũtũgĩrĩte, kũnenehio nĩ ũnenehetio, kwĩnyihĩrio nĩ ũnyihĩirio. Nĩ twagũthathaiya. Tũiga wĩ mũtheru, tũiga wĩ mũtheru, tũiga wĩ mũtheru, tũiga wĩ mũtheru. Wĩ mũnene mũthamaki wa thamaki, wĩ mũnene gatũrũme karĩ riri. Nĩ twagũthathaiya, twakwĩnyihĩria mũno, twagũtũgĩria mũno. Tũiga wĩ mwĩhokeku. Wetũrire thĩ ũkĩmeria Dathan na Kora, nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ twagũtĩa, nĩ twakwambararia. We waninire marigithathi ma Misiri, nĩ twagũthathaiya. We wahũrire Misiri na mahũra 10, nĩ twagwĩtigĩra. We wakurumanirie Sodom na Gomora, nĩ twagwĩtigĩra. Twakũthathaiya tu, tũkiugaga wĩ mũtheru. We wĩ mwaki, thĩinĩ waku kumaga mwaki. We wĩ mũnene, thĩinĩ waku wĩ mũnene. Ũthamaki wothe nĩ waku. Twakwĩnyihĩria mũno, niwe twathathaiya mũno, niwe twagũtũgĩria mũno. Tũiga wĩ mwĩhokeku. Ngai witũ wĩ mũtheru, Ngai witũ wĩ mũnene, Ngai witũ wĩ mũtugi, Ngai witũ nĩ wagĩrĩire kũgocwo. Wĩ mwĩhokeku Ngai, wĩ mũnene Ngai. Nĩ twagũthathaiya, nĩ twakũgoca tu. Tũiga wĩ mwĩhokeku Ngai, wĩ mũnene Ngai, wĩ mũtugi Ngai. Twahoya hinya waku na ũhoti waku ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Wĩ mũnene Ngai, wĩ mũnene Ngai. Hallelujah. Wewe Ngai munene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩtawe. Wewe Ngai wĩ mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩtawe. Wewe Ngai wĩ mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩtawe. Ambararia moko maku mwĩre wĩ mũnene. Ngai
we munene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe wewe Ngai we munene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe wewe Ngai we munene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe munene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe wewe Ngai we munene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe ũguo nĩguo tũiga wĩ Ngai mũnene wĩ Ngai mwĩhokeku na wĩ Ngai mũtheru wĩ Ngai mũtugi twagũthathaiya mũno na twakũgoca na twakwambararia mũthenya ũmũtheri guo twambĩrĩria mahoya maitũ ma thikũ mũgwanja tũiguĩre tha tondũ mũthenya ũmũthĩ nĩ wa kũhera tũkũmbũrĩre mehia na mawaganu maitũ ma athuri aitũ ma atumia aitũ ma aciari aitũ ma arĩa tũciaranĩirwo na ma ciana citũ tũiguĩre tha nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ mwĩhokeku wĩ mũtheru wĩ mũnene na wĩ mũtugi na wĩ Ngai mwega haleluya haleluya twagũthathaiya mũno nĩguo Ngai wabararĩtio igũrũ mũno nĩndagũtĩa ngamirĩra wĩ mũnene nĩndagũtĩa wambararĩtio ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke
Amen, amen. Ngai arotuteithia. Ngai tuthonge haha mbere, ici cia mbere. Tutie wikara kuraihu. Jehova kihoti wa mothe, unene waku ni wakwa. Magerera nayo ngoro amen. Mwathani arogocwo. Ngai mũtanaikara itĩ ici cia haha mbere, ũkai haha mbere, mũikara kũraihu mũno. Thongai haha, Pastor Gladys, thongai haha mbere, itĩ icio ci mbere, tigĩra nĩ warũga gĩtĩ kĩrĩa kĩ mbere. Tũbatiĩ gũikara ro igĩrĩ peke yake, ona nĩ ĩmwe. Pruta mabangĩre itĩ icio wega hau. Koguo icio ci mbere, mũrũge mbere, naya me thutha mũrũge mbere. No geithio ũrĩa mũriganĩtie nake mwĩre gwathĩka nĩ Ngai. Ndũmũgeithio mwĩre gwathĩka nĩ Ngai. Mwĩre tiga ũremi nyũmba-inĩ ya Ngai. Njetereire mwehere. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru. Karibu sana Bishop, na Ngai agwĩke wega. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ mũnene, na nĩ mũtugi, na nĩ mwĩhokeku. Twathomire mũthenya wa ira thĩinĩ wa Ezra 10, niho tũrambĩrĩirie, niho tũrathomeire 44 kũrĩa Theophilus Church 44, na nĩyo tũroigire tũkwambĩrĩria nayo thĩinĩ wa mahoya ma mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ njũĩ Bishop harĩ maandĩko marĩa marathomire gũkũ tondũ ararĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa 44. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwega, na nĩ mũtheru, na nĩ mwĩhokeku, na nĩ Ngai mũnene, na Ngai wagĩrĩire kũgocwo, na wagĩrĩire kwambarario. Na tũrathoma kiugo thĩinĩ wa Ezra, na ngacokia ngatho kũrĩ arĩa othe matungatĩte kuma rũci-inĩ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Na arĩa twĩ nao me TV-inĩ, Theophilus Television, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na arĩa twĩ nao me mwena wa online, mwena wa YouTube, mwena wa Facebook, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na Ngai witũ arothiĩ na mbere kũmũhotanĩra na kũmũrũĩrĩra. Na arĩa me hakuhĩ na ndirisha, mũhingũre ndirisha iria ci hakuhĩ. David, tũhingũrĩre mũrango ũcio wothe nĩgetha tũkĩgĩe na rĩera rĩa kũiganĩra. Koguo tũrathomire thĩinĩ wa Ezra 10, tũrambĩrĩria mũhari wa mbere. Pastor Monica nĩ kũrehera Bishop Bible yake. Ezra 10, tũrambĩrĩria mũhari wa mbere. Na Pastor Monica nĩ njiguire athoma rũci-inĩ. Na tũrona na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Ezra ahoyaga Ngai, akĩmumbũragĩra maũndũ o akĩrĩraga ona agĩtungumanagia mbere ya nyũmba ya Ngai rĩ, agĩkĩũnganĩrwo nĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno kĩa arũme na andũ anja, ona ciana kiumĩte kũ Isiraeli, nĩ ũndũ andũ akuo nĩ marĩraga mũno. Verses 2 iratwĩra, nake Shekania wa Jehieli, mũndũ ũmwe wa ariũ wa Elama, akĩarĩria Ezra akĩmwĩra atĩrĩ, nĩtwagararĩte watho wa Ngai witũ, na nĩtũhikĩtie andũ anja bũrũri ũyũ matarĩ a rũrĩrĩ rwitũ. No rĩrĩ, he kĩĩrĩgĩrĩro gĩkoniĩ Isiraeli ũhoro-inĩ ũcio. Koguo tũrona tũkue mehia na mawagano, tũrona nĩ kwagarara twagararĩte watho wa Ngai witũ, na tũreka ta Ezra, tũratonya nyũmba-inĩ ya Ngai. Na twatonya nyũmba-inĩ ya Ngai nĩgetha ũndũ wa mbere tũhoe Ngai.
Ũndũ wa kerĩ, tumbũrĩre Ngai mehia na mawaganu maitũ. Ũndũ wa gatatũ, tũrĩrĩre Ngai. Ũndũ wa kana, twĩtungumanie mbere ya nyũmba ya Ngai. Na ũndũ wa gatano, nĩ tũĩ Ngai nĩ egũtũigua nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega na Ngai mũtheru. Koguo ngwendaga kũnengera our bishop nĩgetha athiĩ na mbere hau hangĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka wega nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega na Ngai wagĩrĩire kũgocwo. Na Ngai amũrathime nĩ inyuĩ mũkire, na arĩa twĩna online Ngai amũrathime, na arĩa mekwendaga mahĩngĩcĩka nĩ ũndũ ũmwe kana ũrĩa ũngĩ, ithe witũ aromũrathima na mwĩke wega. Karibu sana bishop, na Ngai witũ agwĩke na maũndũ mega ũgĩthiĩ na mbere no tungata. Ngai arokũhe hinya na akũhotithie. Mũhũrĩre irũhĩ rwega. Bwana asifiwe. Kamutaroiga ameni. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime muno muno na mwĩke wega. Na ngũiguĩte mwerũ mũikarĩre itĩ ici, no ngwĩciria ndũrona gĩtĩ gĩothe gĩgĩikarĩre. Ngwĩciria kwĩna araika aingĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Tondũ ngĩona mũndũ arerwo ikarĩre gĩtĩ kĩu hau mbere na tigĩikarĩre na ndaraikarĩra nĩ araika mekuo. Angĩkorwo akĩona araika nĩ sawa. Mwathani arogocwo. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezra 10 na nĩrĩo rĩtũtongoretie ũtungata-inĩ ũyũ, na tũgakorwo ira nĩ tũrathomire thĩinĩ wa Thama 17 mũraini wa 12 o ũhoro wa gũtoranĩrio nĩ Ngai. Na ũngĩenda gũtoranĩrio nĩ Ngai wambaga gwathĩkĩra ũndũ ũrĩa wĩho, na tũraigua Joshua nĩgetha atoranĩrio mbara ambire gwathĩkĩra Musa. Ũngĩnyarara Musa ũrĩa wĩho ndũngĩtorania mbara. Ũngĩaga gũtĩa Musa ũrĩa ũhetwo manto nĩ Mwathani, mbara ndũngĩtorania. Nakuo kũrĩa Gĩthĩri 44 Ngai witũ nĩ aramateithirie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na no tũigua ũhoro ũcio ũgĩcokerwo nĩ Pastor Monica thĩinĩ wa Ezra 10, na Ezra nĩ ruo rwa mũtonyire. Na andũ arĩa me maitho ma kĩroho nĩ monaga maũndũ mategũthiĩ wega. Andũ arĩa me mũiguĩre wa kĩroho nĩ maiguaga ona rũhuho rũkĩhurutana ti kwega. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kwĩ rũhuho rũkaga gũgatuĩka rũhuho rũu nĩ rwate mbura na mbura ndĩkura, na gũgatuĩka mbura ĩtekura ĩgwatagia rũhuho. Nĩ kũrĩ rũhuho rũkaga gũgatuĩka ningĩ rũu nĩ rwa mbu, kana gũtikoragwo ũguo? Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ rũhuho rũkaga rũgatuĩka rũu nĩ rwa kũnũha, rũkagũithia mĩtĩ, rũgatharia nyũmba mabati. Na mũiguĩre na muonere wa mũndũ nĩ ahotaga kũ-predict akoiga ũndũ ũcio rũhuho rũu ruhana rutariĩ. Harĩ karũhuho kangĩ mũno na nĩ rwarĩtio ũhoro waruo mũno nĩ Biblia, rũhuho mwĩtaga ngoma ciaka. Na andũ a Ngai magĩtaũra kiugo kĩu makiuga ũcio nĩguo mũgendere wa Jehova. Mwathani arogocwo. Tero ũcio mũriganĩtie huho nĩ tofauti. Na tondũ inyuĩ nĩ mũhotaga gũtuĩria maũndũ marĩa me manyu na mũkamenya, nĩ mũkũranaga hĩndĩ ya mahanda, nĩ mũkũranaga hĩndĩ ya magetha, na no gũkoragwo na hĩndĩ ya kũharĩrĩria gĩthaka nĩgetha kĩhandwo. Jeremia nake akĩaria akiuga thũngũrũrũ na ndirahũgĩ na mũrwaru na cũcũ wa njoka, nyoni icio 4
nĩ imenyaga mahinda macio ma gũthama. No Jeremia akĩaria akiuga, no andũ a Ngai, andũ akwa, tondũ ũcio warĩ mũgambo wa Ngai kũgerera kanua-inĩ ka Jeremia, andũ akwa matirũmbũyagia matuĩro ma ciira wa Jehova. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno, na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ mwĩhokeku. Ũngĩthoma thĩinĩ wa raini ya mbere Ezra 10, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Ezra ahoyaga Ngai, akĩmumbũragĩra maũndũ, ona akĩrĩraga, ona agĩtungumanagia mbere ya nyũmba ya Ngai-rĩ, agĩkĩũnganĩrwo nĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno kĩa arũme na andũ anja, ona ciana kiumĩte kũu Isiraeli, nĩ ũndũ andũ akuo nĩ marĩraga mũno. Bwana asifiwe sana. Mũtikuga ameni. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Ezra akĩyamũra na akĩmenya nĩ ihinda rĩa kũrĩrĩra Ngai, na nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai, na nĩ ihinda rĩa kumbũrĩra Ngai maũndũ mothe marĩa mekĩkĩte bũrũri-inĩ, matũũra-inĩ, makanitha-inĩ, magomano-inĩ ma njĩra. Maũndũ marĩ kuo nĩ maũndũ me magigi. Waingĩra makanitha-inĩ, waingĩra matũũra-inĩ, waingĩra bũrũri-inĩ, waingĩra biacara-inĩ, gũgakorwo gũtirĩ kũndũ kwĩna gĩkeno, na gũgakorwo gũtirĩ kũndũ kwĩna thayũ. Ezra akĩmenya nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai, na nĩ ihinda rĩa kũrĩrĩra Ngai, na nĩ ihinda rĩa kũmumbũrĩra maũndũ marĩa marĩ kuo. Na maũndũ marĩa imbũraga nĩ maũndũ marĩa maroneka, maũndũ marĩa maraiguĩka, na maũndũ moĩo nĩ mũndũ. Ũngĩciria ũhoro wa andũ kwarahũka tene na gũthiĩ gũthurana twĩcirĩtie thirikari nĩ honoku, ĩgacoka ĩkahĩtũkia kĩhiko kĩa arũme kwa arũme, nĩ ũgwati, nĩ maũndũ maroneka. Bwana asifiwe sana. Ũngĩciria ũrĩa gwathiũrũrũkĩtwo bũrũri wothe, makanitha tũkĩhoyaga kura, ũkaheo milioni, ũkaheo 100,000, nĩ maũndũ andũ marona na maũndũ maraiguĩka nĩ huho. Bwana asifiwe sana. No Ezra akĩrũthĩrĩria maũndũ mothe ta ũrĩa tũbatiĩ kũrũthĩrĩria maũndũ ihinda rĩrĩ, tũmenye kũrĩ na ũgwati, na tũmenye kũrĩ na thĩna, na tũmenye kũrĩ na ruo. Tũbatiĩ nĩ gwĩka atĩa? Tũbatiĩ nĩ kumagara, tũthiĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tũthiĩ tũkere Ngai nĩ tuonete, nĩ tũiguĩte, nĩ tũhĩtũkĩire, na maũndũ maya mothe mahĩtũkĩire matũ-inĩ maitũ, maũndũ maya mothe mahĩtũkĩire maitho-inĩ maitũ, ona no mahĩtũkĩire neme-inĩ citũ. Ũgacoka ũrathiĩ ũkahinga, ona tũtaninĩte mĩeri 3 ya ciĩranĩro iria cieranĩirwo. Ũrathiĩ ũkahinga, ihiko cia arũme kwa arũme ikahĩtũkio tũkĩonagĩra, irio cia GMO ikahĩtũkio tũkĩonagĩra. Nĩ huho tũiguĩte, nĩ maũndũ tuonete, nĩ maũndũ twarĩtie. No rĩu ithuĩ twĩke atĩa Ngai? Tũtiĩhota kwagarara maũndũ maya, tondũ nĩ ũrathi ũrahinga. No tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ, ithuĩ nĩ tũgwĩtigithũkania na huho iria ciĩkuo, nĩ tũkwĩyamũrania na rũhuho rũrĩa rwĩkuo, nĩ tũgwĩtigithũkania na maũndũ marĩa marĩ kuo. Na ithuĩ nĩgetha tũiguo tondũ umbrella-inĩ ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo ya bũrũri wa Kenya nĩ yahĩtũkia kĩhiko kĩa arũme kwa arũme, tũgwĩka atĩa? Thĩ ĩkĩninwo ĩninagwo nĩ tondũ wa mehia ma mũthamaki, na mwana ũrĩa ndarĩ ũndũ woĩ. Family ĩkĩhũrwo nĩ ĩhũragwo nĩ tondũ wa mehia ma mũthuri kana mũtumia, na rĩngĩ twana twakĩhinga nda gũtirĩ ũndũ tũĩ. Mwathani arogocwo.
Ezra akĩmenya nĩ ihinda rĩa kumbũrĩra Ngai maũndũ marĩa marĩ ho. Nĩ ihinda rĩa gũtembũranga nguo ciake. Nĩ ihinda rĩa kwĩnyihia na kwĩhumba nguo ya mathaithana. Tondũ mũthiro nĩ ũgũka Mwathani rĩ, tondũ ruo nĩ rũgũka Ngai rĩ, tũgwĩka atĩa? Tũkũrĩra kũ? Tũkũgerera njĩra ĩrĩkũ? Ngai tũiguĩrĩre tha. Na harĩ haha ihinda rĩa gwĩtungumania mbere ya nyũmba ya Jehova na tũgĩthaithaga Ngai, araika nĩ makoragwo metereire ciugo ng'ima. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ akoragwo etereire ciugo ng'ima, tondũ ihoya rĩrĩa tũrahoya nĩ rĩa kũhera na kwarĩria mawaganu marĩa makoragwo matũthiũrũrũkĩirie, kwarĩria mehia marĩa makoragwo matumĩte thutha, marĩa Ngai airĩtio ngoro nĩmo. Twaya gũkorwo nĩ tũgwĩtungumania na nĩ tũkumbũrĩra Ngai mawĩhia na mawaganu maitũ, no twage gũtherio tondũ nĩ kanua karoiga, tondũ andũ nĩ merirwo. Ngoro nĩ ĩrabatarania gũkorwo ina ngwatanĩro njega na Ngai, meciria nĩ marabatarania gũkorwo moimiranĩte wega na Ngai, na rũgendo rũrĩa twambĩrĩirie tũthaithe Ngai etĩkĩre kwambanĩrĩria hamwe na ithuĩ. Ngai angĩaga kwambanĩrĩria na ithuĩ nĩ mũtino. Ngai tũngĩaga gũthaitha Ngai atũigue na atũthikĩrĩrie nĩ ũgwati mũnene mũno. Mũndũ gwĩtwo Nehemia athire kũrĩ mũthamaki wetagwo Aritasasita, no akinya mbere ya mũthamaki, kiugo kĩa Ngai kiugaga mũthamaki akĩmũrora, akĩrigwo nĩkĩ mũndũ ũyũ atuka gĩthithi ũguo. Nĩkĩ gĩatũma mũndũ ũyũ na nĩ akoragwo na riri wa Ngai aikare nginya te mũhunyũku? O nginya harĩa mũthamaki oririe Nehemia, akĩmũria nĩkĩ mũrũ wa ithe witũ waikara ta mũndũ ũtukanĩte kana ta mũndũ tũkũyanĩte, na waikara ta mũndũ ũtarĩ na gĩkeno? Akĩmũria ingĩgĩkena atĩa rĩrĩa mbirĩra cia baba cirigũrĩirwo? Jerusalemu yothe nĩ njirigũrĩre, na nĩ ndũthagĩrĩria ngona atĩrĩrĩ, ona mbirĩra cia andũ arĩa thingua Ngai rĩ ciarĩ njirigũrĩre. No mũrigo ũcio ndwakuithirie andũ othe, na ndwakuithirie athĩnjĩri Ngai arĩa marĩ kuo bũrũri-inĩ ũcio. Cia mũrigo ũcio wakuithirio Jeremia, tondũ nĩwe waiguĩte rũhuho, na nĩ kũigua iguĩte, tondũ kũrĩ andũ macerete thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki, akĩmoria kwanyu nĩ kũhoro, kana tiguo maandĩko moigaga, kwanyu kũhana atĩa? Na kũu gũtirĩ na thĩna, no ruo rũrĩa rwĩkuo nĩ mbĩrĩra cia baba cienjaga, nĩ mbĩrĩra cia baba nĩ cirigũrĩirwo. Ũguo nĩ kũigua iguĩte. Onawe nĩ kũrĩ na mũgambo ũiguĩte, nĩ kũrĩ na rũhuho ũiguĩte, ũrarũkua atĩa? Nĩ kũrĩ na ũndũ ũiguĩte, ũrakuo ũndũ ũcio atĩa? Tondũ ũndũ ũcio wĩ gwaku nja, tondũ wĩna mwanake, wĩna mũthuri, wĩna mũirĩtu, nĩ tũciarĩte. Ũguo tũtingĩtua tũticiarĩte. Na tondũ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio nĩ rũhuho ũiguĩte rĩ, rũkĩhĩtũka rĩ, nĩ maũndũ wonete na maitho maku rĩ, ũharĩrĩirie atĩa? No tuĩte matua ma gwĩka atĩa? Kana ũgũikara ta ndũrĩka iria cikagia moko, makoiga nĩ hao o ũrĩa marĩkiuga. Mwathani arogocwo. Ũngĩona mũndũ ũgũikia moko ihinda rĩrĩ, nĩ kuuga ndarĩ na mwĩto wa Ngai. Ũngĩona mũndũ ũtarĩ na ruo rwa kũirigũrĩrwo gwa ciana citũ cianake, ruo rwa kũirigũrĩrwo gwa ciana citũ cia airĩtu, ũcio ti mũciari na ti mũndũ mũgima kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. No andũ arĩa agima mũgambo-inĩ wa Ngai nĩ maramenya ciana cia tũhĩĩ nĩ ciairigũrĩrwo, ciana cia airĩtu nĩ ciairigũrĩrwo, bũrũri witũ nĩ wairigũrĩrwo. Ituĩka rĩrĩa rĩkũgĩa kuo rĩtikũgĩa Kenya tu, rĩkũgĩa thĩ yothe. Na thĩinĩ wa mabũrũri ma Afrika nĩ kũrĩ mabũrũri matarĩ maretĩkĩra ũndũ ũyũ, kĩndũ mabũrũri matanyihĩire 77 nĩ ndĩrageragia gũtuĩra tuĩria ũndũ ũcio, tondũ Ngai nĩ anjarĩirie na akĩnjĩra haha nĩho nduĩkano ĩkũgĩa. Nĩ kũrĩ athamaki megwĩtĩkĩra na kũrĩ athamaki mategwĩtĩkĩra. Mwathani arogocwo. Ũguo thĩ nĩ gũkorwo yatũkanĩte maita maigana.
no gĩkundi kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩrega gĩgũkorwo gĩkĩhotomu gĩkĩoneka ta kĩhatĩrĩirio, no nĩko gakundi karĩa Ngai witũ ekwĩgocithia nako. Ũguo rĩ, Ezra agĩthiĩ na mbere na kũhoya Ngai, akĩmumbũragĩra maũndũ, ona akĩrĩraga, ona agĩtungumanagia. Ciana citũ nĩ ciairigũrĩrwo cia tũhĩĩ, ciana citũ cia airĩtu nĩ ciairigũrĩrwo. Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tũririkane. Ũguo ihinda rĩrĩ ti ihinda rĩa mĩtheko, ona ti ihinda rĩa itherũ, tondũ tũkinyĩte harĩa Sodom na Gomora makinyĩte. Na tondũ ciana cia tũhĩĩ ciairigũrĩrwo rĩ, ciairigũrĩrwo athĩnjĩri Ngai marĩte makahũna, ciairigũrĩrwo kanitha igũrĩirwo macini, ciairigũrĩrwo kanitha igũrĩirwo itĩ njega mũno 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 mũno, na maharambĩ magekwo me hinya mũno. Ngai tũiguĩrĩre tha, tondũ nĩ ihinda rĩa Ezra arũgame ũrĩa atariĩ na ũrĩa hana. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ wĩ ruo no ũndũ wĩ thĩna mũno, no kĩrĩndĩ gĩtirĩ kĩrahingũka maitho, na kĩrĩndĩ gĩtakunyĩtwo nĩ Ngai gĩtihingũkaga maitho narua. Kĩrĩndĩ gĩtarekereirio mũthiro gĩtihingũkaga maitho narua. Na mahoya ma mũico matirĩ ũndũ megũteithia. Ithuĩ nĩ ithuĩ Ngai athurĩte tũhande mĩthingi ya mahoya. No kĩhanda mũthingi wa mahoya, ũrahanda mũthingi wa mahoya kĩgongona-inĩ gĩaku na rũciaro-inĩ rwaku, tondũ nĩ rũirigũrĩ. Nĩ tũratwarana? Kamũkomire. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũndũ ũyũ wa Ngai akĩyamũra, na kĩrĩndĩ gĩkĩona tarĩ kũgũrũka agũrũkĩte, tondũ maandĩko maroiga akĩũnganĩrwo nĩ kĩrĩndĩ mathiĩ mona mũndũ ũretungumania thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, mathiĩ nĩ mũndũ ũraregana na maũndũ marĩa marĩ kuo. Andũ makĩmũnganĩra nĩgetha mamũrore na mone ũrĩa egwĩka. Bwana asifiwe sana. Tareke ngwĩre, tarona mũndũ ũcio mũriganĩtie, ta mwĩre ndarora ndirĩ ndona mũndũ mũkĩĩgu tawe. Mwĩre o ũguo, tondũ gũtirĩ mũndũ mũũgĩ wĩ kanitha mandĩ. Mwathani arogocwo. Kanitha ĩrakĩrĩa ira. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndarũthĩrĩria, ndirĩ ndona andũ aritũ ta inyuĩ. Mũngĩranjĩra atĩ onawe bishop nĩ tũrona ta ũtigĩtie handũ. Bwana asifiwe sana. Onawe nĩ tũrona ta ũtigĩtie. Ai mũnume andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, kanitha wa mandĩ. No menye mũrenda kũgarũra kĩrĩkanĩro, no korwo ndũrĩ na ruo ndũngĩonekana. No tondũ wĩna ruo, ona ũngĩra andũ hau neighbor acio mũriganĩtie atĩ mwĩna kanitha mwĩna mahoya mandĩ na Tuesday na Wednesday, mangĩona mũndũ mũri. Ũguo kĩrĩndĩ nĩ gĩkũngana kĩrorere Ezra ũrĩa Ngai athurĩte ihinda rĩrĩkũ. Mwathani arogocwo. No ndaconokire na ndamakire na ndetigĩrire. Ũguo ningĩ gũthaitha ũikare na ũrimũ ũrĩkũ, tondũ wohĩga ũkũingĩra ihiko-inĩ cia tumia gwa tumia, wohĩga ciana ciaku ikũingĩra ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme. No andũ arĩa ritu morĩire kĩgongona-inĩ manyitĩrĩire hĩa cia kĩgongona, makĩraga Ngai tũririkane, tuoka kumbũra mawĩhia na mawaganu maitũ, tuoka gũkwĩra nĩ tũiguĩte na nĩ tuonete maũndũ marĩa mekĩkĩte bũrũri-inĩ, maũndũ marĩa mekĩkĩte thĩ ĩno, magũkararia kiugo gĩaku, magũkararia uge waku. Ithuĩ tũkona tũrite, tũtigane na mĩgũnda itũ, tũtigane na biacara citũ, tũtigane na mawĩra maitũ marĩa twandĩkĩtwo, twambate kĩgongona-inĩ ta Ezra, tũthiĩ twĩtungumanie, twĩre Ngai tũthikĩrĩrie, Ngai tũrekere, Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tũririkane, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Ugai ameni. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ ndetĩkĩra gũkĩĩga okorwo nĩ ũguo. Ndũmwĩre na hinya, no mwĩrĩre gũtũ-inĩ nĩ ndetĩkĩra gũkĩĩga okorwo nĩ ũguo. Narega ũmũkuhĩrĩrie gũtũ mũkunye, ũmũgucie gũtũ, ũkũrehe kanua-inĩ, ũmwĩre nĩ ndetĩkĩra kũrita. Okorwo nĩ ũguo nĩ ndetĩkĩra gwĩka atĩa? Tondũ andũ arĩa angĩ me mawĩra-inĩ, we nĩ wĩra ũtarĩ ũngĩruta. Githĩ mũtirĩ naguo? Bwana asifiwe sana. Nikĩo maandĩko maroiga, ona agĩtungumanagia mbere ya nyũmba ya Ngai rĩ,
agĩkĩũnganĩrwo nĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno kĩa arũme na andũ anja ona ciana kiumĩte kũu Isiraeli nĩ ũndũ andũ akuo nĩ marĩraga mũno. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Kamũra-inĩ ga kerĩ gakoiga atĩrĩrĩ, na twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezra 10, nake Sekania wa Jehieli mũndũ ũmwe wa ariũ a Elamu akĩarĩria Ezra akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ twagararĩte watho wa Ngai witũ. Ĩra ũcio mũriganĩtie, nĩ twagararĩte watho wa Ngai witũ. Mwathani arogocwo. Mwĩre rĩngĩ, nĩ tunĩte watho wa Ngai witũ. Mwĩre rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ twagararĩte watho wa Ngai witũ. Hallelujah. Ona nĩ tũhĩtĩtie njĩra na tũkoima watho-inĩ wa Ngai ũrĩa we. Twagararĩte watho wa Ngai na njĩra ĩrĩkũ? Ngai witũ ndarĩ ho thĩ ĩno yothe ĩkĩhĩtũkia ihiko cia arũme kwa arũme. Ũguo nĩ twagararĩte watho ũrĩkũ? Nĩ twagararĩte watho ũrĩkũ? Haiya, nĩ twagararĩte watho ũrĩkũ? Na nĩkĩo tũkĩgire niĩ nawe twamenya atĩrĩrĩ, tũtigweterera Thabatũ, tũtigweterera mũthenya wa Sunday, tũtigweterera matukũ mathiĩ mũno, nĩ tondũ wa ruo rwa kĩgongona na nĩ tondũ wa ruo rwa wĩra wa Ngai tũkanyitana moko tũkerana tũthiĩ tũthaithe Ngai. Na tareke ngwĩre, tondũ ũmũthĩ ti andũ aingĩ makoragwo mahoya manyu megũthiĩ direct, mekũiguo biũ. Mwathani arogocwo. Mekũiguo kĩ? Mekũiguo kĩ? Mekũiguo biũ. Ngai nĩ egũkũigua na ndũkae kwĩyenda. Tero ũcio mũriganĩtie na ndũgetie na ndũkahoya ũnyitithanĩtie magego. Nĩ ihinda rĩakwa nĩrĩ na nĩ ihinda rĩa kuga ũrĩa kũrĩ na ũrĩa gũtariĩ na gũkararia kuga tũtirĩ ho thĩinĩ wa watho-inĩ ũyũ hĩtũkĩtio nĩ thĩ yothe. Ũmenye rĩu kwanja ũrakararia nginya Bel, Jill, Bailen. Nginya onake nĩ ũramũkara mũtumia mũndũ mũka ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa super power nĩ tũramũkararia. Ona arĩa marĩ super power nĩ tũramakararia na twĩ gũkũ tũkĩmakararia. No menye we ndũĩkaine nĩ cibũ wa kwanyu, ona mũthuri wa mĩtandakũ, ona niĩ ndiũĩkaine nĩ cibũ wa gwitũ haha Membre, ona athuri a mĩtamatinjũ. Mwathani arogocwo. No nĩ kũrĩ handũ tũĩkaine, nĩ kũrĩ kũndũ tũkũmenyekana, na kũu tũĩkaine rĩ, Bwana asifiwe sana, kũu tũĩkaine rĩ, haleluya, acio athamaki matigũkuona no meririre na gũtitoragio nĩ mbara. Na Ngai ũrĩa twendete ndahota. Ngai ũrĩa twendete ndekaga atĩa? Ngai witũ ndahotagwo nĩ mbara. Ndũkae kwĩira. Omoĩkaine gũkũ thĩ na ngumo yao nĩ ya gũkũ thĩ nĩ ya gũthira, no itũ nĩ ya gũgatũra tene na tene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ũguo nĩ ruo, na nĩgetha ihoya rĩiguo rĩ, ihoya rĩambagĩrĩria atĩa? Ũndũ wa mbere, ndũkanone wĩ mũthingu maitho-inĩ ma Ngai. Ndũkanone wĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma ũrĩa ũrĩ hinya. Ndũkanone wĩ mũndũ kũrĩ, tondũ rĩrĩa ũgakorwo ũgĩciria wĩ mũndũ kũrĩ ũgakorwo kĩndũ hata. Haya, kamwambia kũmaka na nĩguo mũkwĩihũrĩtie. Nĩ maandĩko tũrahũthĩra kana tiguo? Ũngĩona wĩ mũndũ kũrĩ ũgũkora wĩ kĩndũ hata, na nĩguo maandĩko moigaga. Ũndũ wa kerĩ, ndũkaneyone nĩ ũĩ mũno mahoya-inĩ. Itanjĩragia atĩrĩrĩ, he hĩndĩ arutwo a Jesu Kristo moririe Jesu, Jesu akĩmera, kahinda kanini na mũticoka kũnyona, ningĩ kahinda kanini na kũnyona nĩ mũkanyona.
Filipu nĩ arũgagia kanua mũno ahanaga Petero akĩma agĩkorwo nĩ ũragĩthiĩ ndũgĩtuo nĩ ithe witũ na tũkũiganwo. Nao acio angĩ makiuga atĩrĩrĩ, ta twĩre atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ũgũthiĩ-rĩ, nũ ũgũtigwo arĩ mũnene kũrĩ ũrĩa ũngĩ? Jesu no atigire athura, no atigire athura, no atigire ahe wĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ũthamaki wa Ngai wonekane ũhandagwo ciugo. Ahandire kiugo kĩrĩa kĩonekanire thĩinĩ wa arutwo nĩ kiugo kĩrĩa Jesu Kristo ahandire. Wenda gũtuĩka mũnene, mwĩnyihie mwathĩke na mũtungatĩre kĩ? Kiugo kĩu gĩkĩingĩra thĩinĩ wa haiya. Ũguo na Petero tondũ etagwo ihiga no mũnyinyi ũguo. Ũguo na Petero tondũ endetwo nĩ Mwathani ũguo erwo nake enyi. Tondũ korwo gwatuĩkire nĩ Petero, no menye Petero arĩ wa mbara, acio arutwo mangĩahũragwo iboko makarorana hamwe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana. Ũguo-rĩ, mũndũ ũyũ gwĩtwo Sekania wa Jehieli, mũndũ ũmwe wa ariũ a Elamu akĩarĩria Ezra akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ twagararĩte watho wa Ngai witũ na nĩ tũhikĩtie andũ anja a bũrũri ũyũ matarĩ a rũrĩrĩ rwitũ, no rĩrĩ he kĩĩrĩgĩrĩro gĩkoniĩ Isiraeli ũhoro-inĩ ũcio. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Atĩ nĩ harĩ na kĩĩrĩgĩrĩro ũhoro-inĩ ũrĩkũ? No ũtungata-inĩ ũyũ tũrĩ thĩinĩ waguo, ndũkamake nĩ andũ aigana mokire, ta gũkorwo we nĩ woneki na we nĩwe wĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Niĩ ndĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, na kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa ngũmũhe ti kuuga atĩ ihiko icio cia rũme kwa rũme nĩ igũthira. Kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa ngũkũhe na kĩrĩa ndĩ nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ, tũtingĩhota kwambararia moko tuge ihiko icio nĩ twacikũma, nĩ twacikania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We na nyũmba yaku nĩ gũtharwo ũndũ-inĩ ũcio na gũkorwo kĩĩrĩgĩrĩro gĩaku nĩ harĩ Mwathani. Ũguo ihonokero rĩgĩkinya, we ũhonokio hamwe na nyũmba yaku, niĩ honokio hamwe na nyũmba yakwa na ciana ciakwa, nakĩo kĩgongona kĩa Ngai kĩhonokio hamwe na kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa kĩrahe andũ akĩo mwĩhoko nĩ tondũ wa gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Mũthuri ũyũ akĩaria ciugo njega atĩ nĩ harĩ na kĩĩrĩgĩrĩro gĩkoniĩ Isiraeli. Haiya, katigwo maandĩko maroiga nĩ harĩ na kĩĩrĩgĩrĩro gĩkoniĩ kĩ? Ũhoro-inĩ ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ũhoro-inĩ ũyũ wa mathaithana marĩa tũkĩte nĩ harĩ na kĩĩrĩgĩrĩro mahoya-inĩ maya. Nĩ kũrĩ na njĩra Ngai egũtura ũtungata-inĩ ũyũ, nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai ekũhũthia mũikarĩre-inĩ witũ na mũtũrĩre-inĩ witũ. Nĩ tondũ mbara no ĩkũingĩha na ruo no rũkũingĩha na thĩna no ũkũingĩha, nĩ harĩ na kĩĩrĩgĩrĩro na nĩ harĩ na ihonokero ũtungata-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩro ũcio mũriganĩtie, nĩ harĩ na kĩĩrĩgĩrĩro na nĩ harĩ na ihonokero. Bwana asifiwe sana. Ira nĩ ndĩrerire kanitha wa Ngai mũndũ ũgwĩtwo Moses thĩinĩ wa Thama 17 mũraini wa 12 ũkorwo nĩ ndiriganĩirwo mũno. Moses nĩ gwatha athire Joshua akĩmwĩra rũciũ-rĩ, wethe athuri mumagare nao mũthiĩ mũkahũrane na Amaleki. Bwana asifiwe sana. Joshua gĩathĩ, Joshua gĩkatia, rekei tũtwarane. Joshua gĩkatia, na Musa akĩmwĩra atĩrĩrĩ, na niĩ-rĩ nĩngambata kũrĩa kĩrĩma-inĩ ũthiĩ gũgĩthaithana na gũthiĩ kwaria na Ngai wakwa. No Musa akinya kĩrĩma igũrũ, kiugo kĩa Ngai kiugaga ambararagia mũtĩ kana rũthanju rũrĩa anetwo nĩ Ngai, na rũthanju rũu maandĩko maratwĩraga nĩ rũthanju rwa Ngai, na rũthanju rwa Ngai rũrĩ ũrĩa rugĩte.
rũthanju rũrũ rwa Ngai Musa rwambararagia na igũrũ, Aisiraeli makahotana. Anoga ainama hanini, Isiraeli rĩkahotwo. Hakĩgĩa na Aisiraeli ogĩ. Tera ũcio mũriganĩtie Mũisiraeli mũgĩ. Na ti Isiraeli iria ciĩragwo ciĩ ndũnyũ, ti Isiraeli icio cia ndũnyũ cia wana, nĩ Isiraeli rĩo, Isiraeli kĩ? Rĩũgĩ. Rĩgĩthiĩ rĩgĩetha mahiga, ihiga rĩega rĩkĩnyita Musa, rĩgĩikarĩria Musa ihiga-inĩ rĩu. Musa akĩambĩrĩria kwambararia mũtĩ aikarĩte thĩ. Makĩona ũguo ti kũiganu, hagĩũka athuri erĩ a bata mũno. Ũmwe etagwo Harũni, na ũcio ũngĩ etagwo Huri. Makĩnyitĩrĩra Musa moko, maroretie rũthanju na igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngai ndĩrerire kanitha wa Ngai ndarũthĩrĩrio ũndũ ũcio rĩ, tondũ rũthanju rũrũ rwarĩ rwa Ngai rĩ, Ngai ndarũthagĩrĩria moko ma Musa. Tondũ moko ma Musa, Bwana asifiwe sana, ũmenye nĩ marakarĩtie Ngai. Githĩ to mamoraganĩte? Haiya, githĩ matioraganĩte? Githĩ matiarĩtwo marĩrie higa makagũtha kĩ? Githĩ moko ma matiarekanĩtie maathani? No rũthanju rũrũ Ngai amũrĩte. Rĩu maandĩko moigaga thĩinĩ wa Thama 12 atĩ rwarĩ rũthanju rwa Ngai. Ngai arũthĩrĩria onaga mũtharaba wa mũriũ. Mwathani arogocwo. Ũhotani ũgeka atĩa? Ũkonekana. Ngai ndekũrũthĩrĩria moko maku tondũ mena wathe wamo. Ngai ndekũrũthĩrĩria mwĩrĩ ũcio waku tondũ wĩna wathe waku. No, ũhonokio ũyũ ũroiga nĩ ũhonoketio nĩguo rũthanju. Wawambararia na igũrũ na wenyihĩria Ngai, mahoya maitũ nĩ mekũiguĩka. Na Ngai witũ nĩ egũtũthikĩrĩria. Mwathani arogocwo mũno. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ na kĩĩrĩgĩrĩro harĩ kwĩrutanĩria kũrĩa wĩrutanĩirie woka mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ harĩ na kĩĩrĩgĩrĩro gĩaku kũhonokio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ĩro ũcio ũracũnga tiga gũcũnga we, na maya mathaa ti mathaa ma gũkoma, nawe no ũgĩthekie mũndũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ na kĩĩrĩgĩrĩro gĩkoniĩ ũhonokio ũcio ũroiga nĩ ũhonokete. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũhonokete no ngawĩtĩkĩtie hiko cia rũme kwa rũme. Aca niĩ ndiciĩtĩkĩtie, niĩ ndĩ mũhonoku biũ na Ngai wakwa ndaciĩtĩkĩ. Kĩu nĩ kĩĩrĩgĩrĩro na nĩ gĩgũkũhonokia. O kĩu tu nĩ gĩgũkũhono na gĩkũhonokerie ciana ciaku. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩkĩ gĩatũmĩte andũ aya mahikie airĩtu matarĩ a rũrĩrĩ rwao? Ĩro ũcio mũriganĩtie no waganu tu. Ona no ndaimono ta iria ingĩ. Bwana asifiwe sana. No mũndũ ũyũ wa Ngai, Sekania wa Jehieli, arũthĩrĩria akĩona nĩ harĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, akĩona nĩ harĩ na mwĩhoko, akĩona nĩ harĩ na ũndũ Ngai egwĩka. Tondũ mathaithana marĩa Ezra athaithanire, Ngai nĩ amaiguire. Onawe mathaithana maku Ngai aromaigua. Nĩgetha tũhoe rĩ, ikinya rĩega rĩa mbere nĩ kũhera mawĩhia na mawaganu maitũ na kwĩra Ngai tũririkane. Tondũ twĩ thĩinĩ wa hema-inĩ ici ihĩtũkĩtie hiko cia rũme kwa rũme, nĩ kũrĩ andũ makenetio mũno nĩcio, ona atungatĩri kũrĩ aingĩ mũno makenetio nĩcio tondũ me thĩinĩ wacio. Aini a nyĩmbo cia kũgoca Mwathani kũrĩ aingĩ mũno makenetio nĩ ũhoro ũcio na makoiga rĩu nĩ megũtua na nĩ megwĩtĩkia na mekũhana ta andũ a gĩkundi kĩrĩa gĩtarĩ gĩtĩkĩrie. Ndiũĩ kana rĩu nĩ gĩetĩkĩririo hĩndĩ ya mũthamaki wetagwo Moi kĩarĩ kĩa Mũngĩkĩ, gĩkundi itarĩ njĩtĩkĩrie. Ũguo nĩguo mekũhana na mbara yao ĩkũrũra ũguo, tondũ mekwenda gũkorwo makĩhũthĩra hinya. No Ngai nĩ ekuonjia moko mao, Ngai nĩ ekuonjia hakiri ciao. Tondũ we wakuga wĩ mũhonoku na nĩ wendete Jesũ, Ngai agakũhotanĩra. Mwathani arogocwo. Magĩthiĩ kũgera ngero, mũrĩhĩtũkanaga nao na matikuo na matikuone na matikũmenye, tondũ mbara nĩ gũcacathi. Mwathani arogocwo. Haleluya. Nĩ tũratwarana. Ũguo nĩ ihinda rĩega
rĩa kũhera mawĩhia na mawaganu maitũ, na nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai tũririkane, Ngai tũthare. Na he kiugo ndĩciririe ũhoro wakĩo mũno ũtukũ wa ũmũthĩ, tondũ gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo kwĩ hakuhĩ, na Jesu mũrũ wa Ngai nĩ aragĩra kanitha ariũ na arĩa ithe witũ. Maandĩko moigĩte atĩ andũ acio athingu mahoe mũno, ona kaba matukũ macio makuhakuhĩhio oke narua, tondũ mangĩũka harĩa Ngai ithe acirĩire no hatirĩ mũndũ ũĩ nĩ ha kana nĩ mũthenya ũrĩkũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩhono. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na andũ aingĩ matiendaga kuma thĩ nĩ ũndũ wa ndengũ, mboco, nyama. Ndũngĩhoya matukũ makuhakuhĩ, waririkana irio iria ciĩ firiji. Mwathani arogocwo. Nĩ kiugo kĩritũ mũno, no gũtikwaga mũndũ wa kwĩra Ngai na igue kuhakuhĩhia matukũ maya Mwathani, ũkanarua rĩu ũgĩre kani, ũkanarua ũgĩre kĩ. No ũngĩhunjia kĩu kanitha sade ndũngĩona andũ, tondũ nĩ ũrenda gũkua. Bwana asifiwe sana. Mũrenda gũikara thĩ ĩno ĩna gay, mũrenda gũikara thĩ ĩno ĩna lesbian, mũrenda gũikara thĩ ĩno ĩna hoi mĩhianano. Tareke ngwĩre, ona twaga kũhoya andũ arĩa athingu, Ngai nĩ ekũmakuhakuhĩrĩria matukũ, mũkĩendaga na mũtekwe, na nĩ ũrathi wĩruo, na ndũngĩguũrĩrio mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩguũrĩrio mũndũ wĩna mwĩrĩ na kĩ? Na thakame. Ndĩrerire mũndũ ũngĩrona ta ndĩroiga ũru, ndigũcoka kũhoya tũtigakue premature death, tondũ Ngai nĩ aroya anake arĩa athingu akamahurũkie. Ngai nĩ aroya airĩtu arĩa athingu akamahurũkie. Ngai nĩ aroya atumia arĩa athingu na airĩtu arĩa athingu akamahurũ. No ithuĩ tũmĩte na ngima, twaraga premature death. Ũririkanĩte gĩtheri kĩrĩa gĩthito, ũkona kĩu kwanja ũkorwo rĩrĩ ũrahikanĩria ira, ũkorwo rĩngĩ ũrahikanĩria ira ta George. Mwathani arogocwo. Waririkana mũhiki ũcio ũkaregana na premature. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũyũ nĩ mũhithe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Hau nĩ tũkwaria ũhoro waho hĩndĩ ĩngĩ, mũtikae kũra mahoya. Ndahota gwĩkora ndĩ nyiki na ndiramũbatara. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ, tondũ ũcio rekei tũrĩkanĩre na Ngai witũ atĩ tũte andũ anja acio othe tũhikĩtie, ona twana tuothe tũrĩa tũciarĩtwo nĩo, o ta ũrĩa kĩrĩra kĩrĩa tũhetwo nĩwe mwathi wakwa gĩtariĩ, ona kĩrĩra kĩa andũ arĩa mekũinaina nĩ ũndũ wa maathani ma Ngai witũ, naguo ũndũ ũcio wĩkwo o ta ũrĩa watho wathanĩtwo. Mwathani arogocwo. Haha nama atumia mangĩteo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Atumia mangĩka atĩa? Mangĩteo marore na hamwe. Nĩ kũrĩ maũndũ matũgũrĩte, nĩ kũrĩ maũndũ matũhikĩtie, ti meciria-inĩ maku nĩ ũhikĩtio nĩ waganu, ngoro-inĩ yaku nĩ ũhikĩtio nĩ waganu, mũtũrĩre-inĩ waku, muonere waku wa maũndũ ũhikĩtio nĩ kwĩyenda, ũhikĩtio nĩ waganu. Bwana asifiwe sana. Tei waganu ũcio, mũtigane na kĩ? Tondũ wekorire waganu-inĩ ũcio, tondũ thĩ ĩno tũciarĩirwo nĩ ya mehia, ũguo tũciarĩirwo waganu-inĩ, na nokuo tũkũrĩire, na nokuo tũgimarĩire, na nokuo tũciarĩire ciana citũ. Ũguo na ciana citũ wona ikĩagana, irakobia waganu wa maithe, irakobia waganu wa manyina. Bwana asifiwe sana. Mũthuri waku ena mĩaka igana? Ewe o mũtiganĩte na mĩaka ĩrĩ? Ngai arokĩgocwo. Bwana asifiwe sana. Kamwambia kũinamia maitho.
ndigũkũria nĩ ndaigania kũria. Mwathani arogocwo. Haleluya. Andũ nĩ matukanĩtie mĩaka ĩrĩa yarathĩtwo nĩ kũherethu ya gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire timo mekirwo. Ũguo Saitani agĩcerithĩria andũ mĩkĩre-inĩ ya maũndũ makĩhikio nĩ thĩ. Mwathani arogocwo. No mũhunjia ũrĩa warĩ mũũgĩ mũno oigĩte o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda, harĩ ihinda wacerithĩirie. Harĩ ihinda wacerithĩirie na waganu, harĩ ihinda wacerithĩirie na wara, harĩ ihinda wacerithĩirie. Rĩu ona kĩrĩa gĩkũhikĩtie nĩ kĩndũ gĩkũ. Andũ a Ngai Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tũgĩthoma kamũra-inĩ ga ithano nĩgetha kanitha ũkĩgĩe na thayũ. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Kĩarahũke nĩ ũndũ ũhoro ũcio wĩ moko-inĩ maku, na ithuĩ twĩ hamwe nawe, kĩũmĩrĩrio wĩke. Mwathani arogocwo. Nĩ kiugo kĩritũ mũno, na nĩ kiugo kĩrabatara hinya wa Ngai mũno. Maandĩko makoiga atĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatano nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ. Hĩndĩ ĩyo Ezra agĩkĩarahũka, agĩtũma andũ arĩa anene, athĩnjĩri Ngai na Alawii, ona Isiraeli othe mehĩte, moige atĩ nĩ megwĩka o ta ũrĩa ndeto icio itariĩ, nao magĩkĩhĩta. Mwathani arogocwo. Magĩka atĩa? Magĩka atĩa? Makĩhĩta. Mĩhĩtwa thĩinĩ wa Biblia nĩ mĩthemba mĩingĩ, na tũtimĩkũranaga, na tũtimĩtaũkagwo. No mwĩhĩtwa ũrĩa ingĩenda twĩhĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ atĩ tũtiĩcenjia meciria maitũ matahwo nĩ thĩ. Nĩ atĩ ngoro citũ itikũhikio nĩ athamaki a thĩ. Meciria maitũ matigwĩciria o ũhoro wa athamaki a thĩ. Nĩ harĩ na mwĩhĩtwa tũkũgĩa atĩ ithuĩ tũgũtungatĩra Jehova, atĩ ithuĩ tũtikũingĩra ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme, tũtikũingĩra ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia. Kwĩ hĩndĩ na nĩguo ndĩrarora ngeciria maũndũ merĩ matatũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩ arata aingĩ mũno ahunjia, na ndirĩ mũndũ ũrĩ ndeka matharau. Arĩ mũkũrinũ, arĩ wa kanitha wa Ngai, arĩ wa kanitha wa apostle, makanitha mothe nĩ ndĩ arata aingĩ. Na andũ acio o mũndũ akoragwo na ũrutani wake wa wĩtĩkio wake. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ amwe makoragwo marumĩtie maũndũ ma ndini yao mũno mũno. Na nĩo mũrũ ithe witũ Paũlũ athire kũrĩa Athene akĩmera, inyuĩ kĩama gĩkĩ kĩa Areopago ndarũthĩrĩria na ngoro yakwa yothe na meciria makwa mothe, ndona mũrumĩtie maũndũ ma ũndini mũno mũno. Bwana asifiwe sana. Ndona mwĩkĩrĩire ngai cia mĩhianano mũno, ndona mwĩkĩrĩire kĩgongona gĩkĩ mũno. No ndoka kũmũtarĩria ũhoro wa kĩgongona gĩkĩ kĩanyu na kĩgongona kĩa igũrũ, tondũ itihana, itikĩte atĩa? Itihanaine. Kĩrĩndĩ gĩkĩũngana o ũguo kĩonganĩire Ezra, ũkai muone mũndũ ũrahunjia ngai cia mũkano. Ũguo noguo tũkagĩrĩrwo nĩ kĩrĩndĩ. Ũkai muone tũkanitha tũrambĩrĩirie na haha. He kanitha karambĩrĩirie getagwo kandũ ga Gĩthiri na Reco. Bwana asifiwe sana. Ũguo noguo andũ a Ngai monganagĩrwo nĩ andũ. Ũkai muone mũndũ ũratũkania maũndũ marĩa tũtũire twĩtĩkĩtie. Ũkai muone mũndũ ũratũruta
ũhoro wa ngai cia mũkano. Thĩ ĩno nĩ ĩgwĩtĩkia ihiko cia arũme kwa arũme nĩ njega, no ithuĩ nĩ tũgwĩtenga na tũgĩe na mwĩhĩtwa mwega na mũrũmu ona kĩrĩndĩ kĩongana. Mwathani arogocwo. Ona gĩa tuoro rũgamai na igũrũ. Ũngĩona andũ magĩcũnga thaa ici rĩ, nĩ kuga nĩ ahũtu na nĩ mahũta tene na nĩ kĩambĩrĩria kĩa ũhoro. Bwana asifiwe sana. Ũguo kĩrĩndĩ nĩ gĩkũngana na mwĩhĩtwa ũrĩa tũkũgĩa naguo nĩ mwĩhĩtwa tũkwĩhĩtĩra Jehova Ngai na mwĩhĩtwa ũkũhinga. Ngai tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, na watũiguĩrĩra tha nduma-inĩ ĩno, ruo-inĩ rũrũ, thĩna-inĩ ũyũ, no tũgũkumbũra. Nĩ aigana meharĩirie ũguo? Ruo-inĩ rũrũ, nduma-inĩ ĩno, thĩna-inĩ ũyũ, no tũkuga Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ aigana meharĩirie ũguo? Tũkĩambararia moko wega. Uge niĩ nĩ nduĩte matua. Nduma-inĩ ĩno, thĩna-inĩ ũyũ, ruo-inĩ rũrũ, kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Uga na hinya, niĩ nĩ nduĩte matua ma kumbũra atĩ Jesũ nĩ Mwathani. Thĩna-inĩ ũyũ, ruo-inĩ rũrũ, nduma-inĩ ĩno, cioho-inĩ ici, niĩ nĩ ngumbũra thĩno yothe na njuge Jesũ nĩ Mwathani. Ona kĩrĩndĩ kĩongana gũka kwĩrorera Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake, ndiĩtigithĩria gũthaitha Ngai wa igũrũ, ndiĩtigithĩria kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani, ndiĩtigithĩria nduma-inĩ ĩno, mbara-inĩ ĩno, ndagĩa na mwĩhĩtwa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ndiĩtigithĩria kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ndigũtigithĩria. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arogũteithia na Ngai witũ arokũhotanĩra, na mwĩhĩtwa ũcio tũwĩhĩte kuma ngoro-inĩ citũ, meciria-inĩ maitũ, na mĩario ĩrĩa tũrĩaragia twaragie mĩario mĩgima atĩ nduma-inĩ ĩno, thĩna-inĩ ũyũ, ruo-inĩ rũrũ, ona kĩrĩndĩ kĩongana, ndiĩtigithĩria kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ndiĩtigithĩria kwanĩrĩra ũhoro wa Ngai ũyũ, ndiĩtigithĩria kumbũra na kuga niĩ ndirĩ ho ihiko-inĩ icio cia arũme kwa arũme, niĩ ndirĩ ho ihiko-inĩ icio cia atumia gwa atumia, niĩ ndiĩtigithĩria kwanĩrĩra na kũhera na kumbũra mawĩhia na mawaganu makwa na njuge Jesũ nĩ Mwathani. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ambararia moko maku na igũrũ. Twahoya ũtũrekere Ngai. Nĩ kuna tunĩte maathani maku 10 tũgagũkararia. Twahoya ũtũrekere Ngai. Ndekera mawĩhia na mawaganu makwa. Njiguĩrĩra tha nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Thambia there na thakame ĩrĩa ĩraitĩra mũtharaba igũrũ, na ũhotithie gũtua matua mega na marũmu na kũgĩa na mwĩhĩtwa atĩ ruo-inĩ rũrũ, thĩna-inĩ ũyũ, nduma-inĩ ĩno, nĩ ndĩrehĩta na ngoiga no nguga na no ngumbũra na njuge Jesũ nĩ Mwathani. Nduma nĩ kwĩhithĩrwo twĩhithagĩrwo thĩinĩ wayo. Ruo nĩ kũiguithio tũiguithagio nĩ andũ arĩa matũrigicĩirie. Thĩna nĩ gũka ũkaga nĩ tondũ wa ũtugi na ũtungata waku. No maũndũ-inĩ maya mothe nĩ ngĩte na mwĩhĩtwa mwega na mũrũmu atĩ nĩ ngumbũra na nĩ nguga Jesũ nĩ Mwathani. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, teithia andũ aya mahote kumbũra mawĩhia na mawaganu mao na mahote kũhera. Reke tũtembũrange ngoro citũ.
Jehova reke tũtembũrange mĩĩrĩ ĩno itũ, tondũ nĩyo yũraganaga, nĩyo ĩtheranagia, nĩyo ĩiyaga, nĩ ithuĩ tunĩte maathani maku 10. Tũrekere Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ, mũthamaki wa thamaki, twagũthaitha tũrekere. O mũndũ nĩ atumũre kanua gake, ahere mawĩhia na mawaganu make, etĩkĩre kumbũrĩra Ngai maũndũ marĩa me thĩinĩ wa ngoro yake, ma waganu na mohinga, ma rũthũũro na ma rũmena, ma marakara na ma mwĩtĩo, nĩgetha Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Etĩkĩra kumbũra mawĩhia na mawaganu maku, etĩkĩra kwĩnyarara mbere ya mũtharaba, wĩtĩkĩre kwaria na kuuga mawĩhia na mawaganu maku, nĩgetha tũcoke tũingĩre mwĩhĩtwa-inĩ. Atĩ nĩ tũgũtungata Ngai ũrĩa we, nĩ tũgũtungata Ngai ũtarĩ ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme, nĩ tũgũtungata Ngai ũtarĩ ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, nĩ tũkũnyarara mĩhianano yothe ĩrĩa ĩrĩ mũhuro wa riũa, na twambararie Ngai witũ, Ngai ũrĩa ũtacenjagia. Makanitha nĩ mekũgarũrũka na nĩ megwatũkana, tondũ mamwe nĩ mahĩtũkĩtie na nĩ mekũhĩtũkia ihiko cia rũme kwa rũme. Matũũra nĩ megwatũkana na mangĩ nĩ megwĩtĩkĩra na mangĩ nĩ mekũrega. Ũguo mbugĩrĩrio nĩ gũkorwo thĩ ĩno yothe. No Ngai tũteithie, no tũhonokie, no tũhotanĩre. Waganu ũyũ ũhĩtũkĩte matũ-inĩ maitũ, waganu ũyũ ũhĩtũkĩte maitho-inĩ maitũ tũkĩwĩonagĩra, tũrekere Ngai, tũrekere mũthamaki wa thamaki, tũrekere mwene thayũ na mwene hinya, no tũtigithũkanie na ũru wothe ũrĩa ũbangĩte gũkora thĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ĩtĩkĩra kuma hau ũrĩ, wambararie moko maku na igũrũ, ũthaithe Ngai ũmwĩre akũrekere mawĩhia na mawaganu maku. Wateithio gũturia maru ũturie, wateithio kũrũra kanitha ũyũ wothe ũrũre, ũkĩheraga mawĩhia na mawaganu maku, tondũ nĩ ihinda rĩa kũhera, nĩ ihinda rĩa kwĩnengerana harĩ Mwathani, nĩ ihinda rĩa kwĩnengerana harĩ Ngai, nĩ ihinda rĩa gũkararia mwĩrĩ ũyũ, meciria maya, nĩ ihinda rĩa gũkararia kwenda kwa mwĩrĩ, nĩ ihinda rĩa gũkararia meciria, nĩ ihinda rĩa gũkararia ngoro ici citũ ithugundaga maũndũ ma waganu, nĩ ihinda rĩa gũkararia ariũ na arĩa ithe witũ, na nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria Ngai mũno, tũhere mawĩhia na mawaganu maitũ. Ezra ũguo nĩguo ekire, Ezra ũguo nĩguo athaithire Ngai, akĩmumbũragĩra maũndũ marĩa ekĩte ona akĩrĩraga, ona agĩtungumanagia mbere ya nyũmba ya Ngai. Ciana ciothe cia Isiraeli kĩrĩndĩ gĩkĩũngana, makĩrĩra mũno na magĩthaitha Ngai mũno. Hakĩgĩa mũndũ ũmwe warũgama gatagatĩ-inĩ kao, Sekania wa Jehieli, akiuga nĩ twagararĩte watho wa Ngai, nĩ twagararĩte kiugo kĩa Ngai. Ti itherũ thĩ ĩno nĩ yagararĩte watho wa Ngai, thĩ ĩno nĩ yagararĩte kiugo kĩa Ngai. Athuri nĩ magararĩte kiugo kĩa Ngai, atumia nĩ magararĩte kiugo kĩa Ngai, anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ magararĩte watho wa Ngai. Nĩ ihinda rĩa kũhera, na tuge watho ũyũ twagararĩte Ngai tũrekere. Nĩ twagararĩte watho waku, nĩ twagararĩte kiugo gĩaku, nĩ twagararĩte mũgambo waku, nĩ twagĩte gwathĩkĩra maathani maku 10 Ngai. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, tũrekere Ngai, no tũririkane, no tũtoranĩrie. We wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩkĩo mĩciĩ ĩraharagana, nĩkĩo matũũra maraharagana, nĩkĩo mĩrimũ ĩrongerereka, nĩkĩo ikuũ irongerereka, nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩtũririkana Mwathani. Ndirikana Ngai kĩgongona kĩa ma, mũndũ gwĩtwo Ezra nĩ gũtembũranga tembũrangire nguo ciake, nĩ kũhoya hoire Ngai na ma na roho, akĩrĩraga mũno, agĩtungumanagia mũno mbere ya kĩgongona kĩa Ngai. Sekania wa Jehieli
akiuga nĩ kwagarara twagararĩte watho wa Ngai witũ. Ti itherũ ona ithuĩ nĩ kwagarara twagararĩte watho wa Ngai ũrĩa we. Nĩ kuma tumĩte watho-inĩ wa Ngai. Anake aitũ nĩ matharanĩtie, airĩtu aitũ nĩ matharanĩtie, athuri na atumia nĩ matharanĩtie. Nĩ kuma tumĩte njĩra-inĩ ciaku Ngai. Tũrekere Mwathani, tũrekere Ngai mwene thayũ, tũrekere Ngai mwene hinya, tũrekere Ngai mwene ũhoti. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio we mũrĩithi mwega, we mũthamaki wa thamaki. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. We nĩwe ũĩ mehia marĩa wĩkĩte. Nĩwe ũĩ ũndũ ũrĩa ũgiragia umĩranie ngoro na Ngai. Ũgwete mbere ya kĩgongona kĩa Jehova, ũgwete mbere ya kĩgongona kĩa Ngai, tondũ nĩ ithuĩ twagararĩte watho ũyũ, nĩ ithuĩ tunĩte watho ũyũ, nĩgetha Ngai atũririkane, nĩgetha Ngai atũhotanĩre. Thiĩ na mbere na kũrĩrĩra Ngai, thiĩ na mbere na kũherera Ngai. Nĩwe ũĩ kũrĩa ũthũkangĩtie wĩra wa Ngai, nĩwe ũĩ kũrĩa ũthũkangĩtie hekarũ ya Ngai, nĩwe ũĩ kũrĩa ũthũkangĩtie mwĩrĩ ũcio waku, nĩwe ũĩ kũrĩa ũthũkangĩtie meciria maku. Ngai arokũririkana, Ngai witũ aromũtoranĩria. Thiĩ na mbere na kũhera mawĩhia na mawaganu maku, thiĩ na mbere na kũhera mawĩhia na mawaganu ma mũthuri waku, ma mũtumia waku, ona manake aku na airĩtu aku, ma ciana ciaku. Ũthiĩ na mbere na kũhera, ũthiĩ na mbere na kũhera mawĩhia ma mũtumia ũcio waku, ũthiĩ na mbere na kũhera mawĩhia ma mũthuri ũcio waku. Wĩre Ngai akũririkane, na ndũkairie ũndũ ũyũ, ndũkae kũhũthia ũndũ ũyũ, ndũkae kũnyarara ũndũ ũyũ. Ũroneka ũrĩ ũndũ wa ũrimũ, ũroneka arĩ ũndũ wa ũkĩĩgu, nowe mwene thayũ, mwene riri arĩ hamwe na ithuĩ, mwene ũhotani Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũrambirwo mũtharaba igũrũ mũthenya wa barigĩci, arĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Thiĩ na mbere na gũthaithana, Ngai nĩ egũtũigua.
we are here. Jesus, we are here. Jesus, we are here. We are here for you. Jesus, I am here. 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 I am here for you. Spirit, I am here. Spirit, I am here. Spirit, I am here. I am here just for you. Jesus, I am here. Jesus, I am here. Jesus, I am here. I am here just for you. I'm here just for you, Lord. I'm here just for you, Lord. I'm here just because of you, Lord. Speak to my soul. Cleanse me, O God. Wash me, O God. You're worthy, Jesus. You are holy, Jesus. Riba sheka mayandere mama seka yando. In the mighty name of Jesus, Lord, we worship you. We worship you, Jesus. We worship you, King of all the glory. We honor your power and your presence, O God. Have your way in me, Jesus. Have your way in me, Jesus Christ. Reba sheka mayanere mamasia. In the mighty name of Jesus Christ, we give you the glory. We honor your presence. We honor your power. Have your way, mighty Lord. Yes, Jesus, we love you. We love you, Jesus. We love you, Jesus. We love you, mighty Lord. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Yes, Jesus. Yes, Lord. Yes, mighty Father. We love you, Jesus. We love you, Jesus. We love you, Jesus. We love you. We love you, Jesus. I love you, Jesus. I love you, Jesus. I love you. I worship you, Jesus. I worship you, Jesus. I worship Jesus. I worship you. I honor your presence. I honor your presence. I honor your presence. I honor you. I praise you, Jesus. I praise you, Jesus. I praise you, Jesus. I praise you, Jesus. I honor you. I worship you. I love you with all my heart. Riba sheka zeka mayandere mamasi, Lord. Robo sheka makayantoro momozia. Riba sheka maraka yantoro momozia. I give you the glory. Reba sheka mayandoro momozia. In the mighty name of Jesus Christ. Riba sheka makayandoro momozia. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Son of the living God. In the mighty name of Jesus. Riba sheka mayandoro momoseka yande. Have your way, Lord. Have your way, Jesus. Have your way, mighty Lord. Have your way, Son of the living God. We love you. Tunakupenda. Tunakupenda. Nigwendete. Yesu wako nigwendete. Nigwendete. Na ngoro yakwa yothe. Ngwĩciragia ũtukũ na mũthenya. Nĩngwendete Jesu wakwa, nĩngwendete. Hallelujah. Nĩngwendete Jesu wakwa, nĩngwendete. Nĩngwendete